Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũhũthimĩti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũrĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na ĩrĩa ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Riire bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Raka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. The law nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Tweririe ohoro kĩmenya atĩrĩ mĩkĩre yarĩ okombo nĩ yarĩkĩtie gũthira hinga kũrĩa na kũnyua ang'etheire ndirica-inĩ akĩririkania Ngai ũrĩa erire Isiraeli tondũ Jehova nĩoigĩte mĩaka 70 rĩrĩa karĩkia gũthira nĩakamaruta kombo-inĩ kũrĩ gwa gũtũmaga andũ matũũre kombo-inĩ Koremo gukorana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai rĩmwe Jesũ erire arutwo marute tũbutimendie nĩgetha magũre njora cia kũrangĩrwo thamaki ona irathimo cia Ngai citionagwo ũguo tũ nĩ irĩkũgiginyanĩra ona gũcirũĩrĩra tondũ thũmbĩ ya thamaki ndonekaga ũguo tũ ĩgũragwo na thakame irathimo nĩ irĩ thogora nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũũre kombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai angĩthomithia ciana one nguo cia kwĩhumba na hũne ndanĩiganĩra ũrĩa kayariganĩirwo nĩ kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ tũkaihũrĩrĩrio tũcoke tũthũngũthĩrio ihino wambambatĩrie wĩtĩkio wakwa hanini ũtige tu kuona harĩa maitho makinyĩtie hinya ĩkũrigwo gũtũmaga andũ matũũre kombo-inĩ ĩkũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya
uria njereirwo ni Ngai kangiturata moi na baba niwe mugai ndaukirwo kumenya uria njereirwo ni Ngai kangiturata moi na baba niwe mugai andu Ngai turaga ni tondo wako gomenyo kurigwa gogagituma ithwe tuture twingombo ina ngoma ni wa maheni atwekagirira ithimo atwekerera miaka kwiga tukinyagio hau nindikitie kumenya kainda twigeire ithimo na twarame uria twendaga na tuthio kuria tungienda kurigwa gutumaga ruma turia komboine nikore mwogo korana kiria wereirwo ni Ngai ndaukirwo kumenya uria njereirwo ni Ngai kangiturata moi na baba niwe mugai ndaukirwo kumenya uria njereirwo ni Ngai kangiturata moi na baba niwe mugai nikorigwo gutumaga ruma turia komboine nikore mwogo korana kiria wereirwo ni Ngai ndaukirwo kumenya uria njereirwo ni Ngai kangiturata moi na baba niwe mugai ndaukirwo kumenya uria njereirwo ni Ngai kangiturata moi na baba niwe mugai. Amen. Mwathani ni twagucokeria ngatho na twagutia na twakwambararia o toguo moini wa rwimbo aina ni arikitie kumenya na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ tũrĩkĩtie kumenya tũtirĩ Ngai ũngĩ na tũtirĩ Mũrungu na tũtirĩ wa kũrĩra kana gũkenera kana gũcerera tiga wega tũrũme ka ũthingu na nĩkĩo ithaithana rĩa ngoro citũ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ na arikorwo wekĩra andũ aku mbugũĩro Jehova wa mahingũra maitho make roho nĩgetha mataũkĩrwo nĩ uge waku na nĩgetha macokerie ciũria nyingĩ maneyũria mĩtũrĩre-inĩ na nĩgetha ngoro iria ciana inama kana ciana inamio kana ciana hotomio kana ciana oragwo cihote gũtaũkwo nĩ ũtheri wa kiugo gĩaku gatũrũme ka ũthingu naguo riri waku no nene wa rĩtwa rĩaku Jehova ũrehe ũtheri ũrehe kĩĩrĩgĩrĩro ũrehe mwĩhoko na ũrehe anja Mwathani na ũgirie andũ aku maithori na ũmahe ũgũkĩrio na ũtaũku na hinya waku na cio ngoro iria Jehova ciraigua ihotomete na ngoro iria iragũtanya mũno makĩria ũcinyotore Mwathani na rĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani ona ithuĩ tũgĩtungatĩra andũ aku rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na mĩaraho ya ũmũthĩ kana mathaa maya gatũrũme ka ũthingu twagũthaitha wĩtĩkĩre kwĩgocithia na gwĩtĩithia na kwĩgocithia na kwĩnenehia ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra Mwathani nĩ tondũ nĩ waugire tũtigacoka gũkuona na maitho rĩngĩ no nĩ tũrĩkuona kũhetũkĩra ndungata ciaku ũgĩtũkania ũgĩtũruta ũgĩtuonereria njĩra ũgĩtũgarũra no ũgĩtũhingũra maitho no ũgĩtũhe ũtaũku na nĩkĩo twanyiha moko-inĩ maku Jehova nĩgetha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ wĩgĩre na njĩra na wĩguũkĩre na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Hey. Wow, so karibu sana mureli wa Farodhi wa Thayo TV haria hothe uri thiini wa Kenya na kuria diaspora na tulituothe turia turamukirwo thino umutheri tariki 17 mweri wa 5 mwaka wa 2023 na tugacokia ngatho nyingi muno ni gukorwo ri mwiroreri wa tabarire eno ni njoni ugunikite na ni njoni ukoretwo no ndu ucio wa gukimenya maundu maingi kugerera tabarire eno na toro uguo tu ni ndiramenya ni umathite uge muingi muno makiria uria umanite na tabarire eno tukurehaga every single Wednesday tugacokeria Ngai ngatho ni tundu indo ingi muno ni matwiraga ni matwandikagira ni magunikite na njira nene muno makiria so tugaukaribisha o ringi thiini wa tabarire ya muthenya wa umuthi na no wega ukiharirie karamu na diary ni muno wega ndungiaga vasi ukwandika kana ukaundu ukwandika kangiguteithia hihi hindi rio gakorwo uhinyiririkite kana hindi rio gakorwo wi handu gitanda-ini kana hindi rio gakorwo wi handu utangihota gukinyira kiugo hindi iyo ni gagaguteithia maneguo ni ndio ni muhakinya handu ta hau ugakorwo nduri handu urathoma kiugo wanekora ndanekora yeah that's true ukaigua nginya thimu yo ndurenda kwaria nayo urenda kwaria na thimu yo urenda guthoma kindu wandike urenda guthoma na he mwari wa ithu itu koragwo gwitu kanitha-ini mutumia wa Pastor Titus nomia andaheire mahunjio ndahunjitie ona itari ndathigite ngera ajia this is the word igideta ndacitaga Mr. Thinker
become a thinker igida cietaga ati how you can build up your faith riu ndia kuriandikite ibuku na scriptures ndia murici aje no ahunjirie tu ino ahunjirie hindi na niguka hindi wakorwo enda maundu maingi you want to concentrate na kile ninge maundu maya kwandikwo maandikirwo Nikuguo ni wega kugia na kindu ngiigira kuri hindi nginya Biblia ici wonaga WhatsApp hihi tugaciaga I mean ici cikoragwo thimu-ini cia app ku hindi tugaciaga niguo na hario hindi kiugo gikanyoterwo na ndukahota gugikinyira ukahotera no nyotere na hindi yo ndukakiona na hindi yo ndugakorana nakio na ndugakorana na kiugo kiama na nguciri mahinda macio turorete na nitabatori niguo ni motore tondu tha ici ri kiugo gia gukunyotora na gukuhonia kiroho gutiri tha ici ni uhoro wa na hindi andu magetikagia mawitikio mangi na makamarumirira hallelujah na magekora mahana tacio raigua dikane raiguire story yaho ya kuria Shakahora marima macio andu acio meja marima macio maguthika andu acio mahuthagira mitio ya macembe kuraga andu aria marega kurumirira manogio ni kwihinga acha wetiga kuga uguo mabaruthi atiriri ndunathikireria acha wikine yothe ngaretwo ni undu wa mahoya na ni undu wa kwihariri crusade na rabio muthiri ndikoretwo ngingira media-ini muno mwakirigwo report icio iraheanwo ni utawatia uria Johansen Odwell uria rugamagirira uthinji wa miri githirikari ri buka gwate fulani umwaroneka tari muhure ukariga gwahuritwo nu na kwihinga riu gukora twikire mitio ya macembe imwe iyo mari magicimba mari manayo niyo yahuthika kuhura aria maoneka ta maranogio ni thabari ndu kwenda guthira mbere na thabari uthomete igana no ukahuruka ni uhoro ucio wa Shakahora ni uramakite ndu uramaka ndu menya makinyite ndu magana meri ma I think 210 or 146 209 yaga 210 mwathani no twihana ndona mundu umwe arauga ati na thina wa meciria aria marathikuria ri ena thina wa meciria ni tondu marathikuria nginya twana tunini ya gosi apostle kido 3 minutes na hari muthenya marathikuririe ndu ndikane andu 12 irima rimwe muthenya ko ena andu ingi 28 rikoguo in other words matuko ma marigiririo ni gukora kwina maundu macio maingi muno andu makirumirira dini ingĩ na doctrines tofauti andu magika maundu utangihota ku understand ati nigetha makuninire mehia riu kwajio gwati uria wi hori ni kurabatara mundu amenye atiriri na twanaria maundu mangi farothi mai matingi kuninira mehia nie ndingi kuninira mehia ona ingi kurutira igongona ria mwana riu tiga ria mburi tiga ria ng'ombe tiga ria nguku ona ria mwana ndingihota gugutharia mehia kiria githeragia mundu mehia ni maundu meri kuhera mbere ya Ngai na thakame ya gaturume indo igiri na gutiri gongona urabatara urutirwo ria mehia ni rutitwo ri mutharabaini ni Kristo kuo ngikohe mehia wehirie baruthi kana ngihia turabatara thakame ya Jesu na kurepent no gutirabatara guthinja mburi kana nguku kana mbeca atirehe 10,000 no uyu wikarire gite kia Murungu tirehe 10,000 guthererie mehia maku no uyu wikarire gite kia Murungu owe wanagira mehia ona ningi mehia macio ri ni ratirie ri kumaraigiriro nigetha moige ni mbeca nigetha moige uritu wa mbeca kana ni uritu wa ng'ondu kana ni uritu wa mburi kana wa ng'ombe ningi no kai mwehiti nani atiri okay he kindu agiriye kumenya atiriri andu ni matige guikarira gite kia Murungu although he kiugo bauga na kiama kia muno toke thiini wa Mathayo thiini wa Timotheo thiini wa kuguririo gikauga na thiini wa Petro ati matuko ma mwisho ni gukagia morutani mogo he kiugo wahuthira kiega muno mahotomu makuhingisha na maguti andu na andu ni magetikania na morutani andu makametikia muno andu magakorwo no na taru ugo bururi wa Kenya urakora maundu ni marituhite muno na marathi na mbere na kurituha ndekire orero ya TV ukaigwa kahota ngiroreire ni kuona maundu ni mataru menye Petro ni rongereirwo ndithoro ni rongereirwo koguo mutu taru turari na umwe wa andu aria brother Bazi Dametu twena Win Rose wa Ngui ni umwe wa brother Bazi Dametu Kenya twena kare ati aria mwira njira ona witu no wongereirwo ndio ndio gakira sukari marabi kugatiriri eka biza ndio ndio gekirito ga sukari ya goroma 423 sijui what reke ngwire tissue na thabuni indo iri huthagirwo daily ona cio ni ciongeirwo thogora
Nĩ koguo andũ makinyĩte hau rĩ magekora gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ tarĩu imagine ũkĩhunjĩrio kĩrĩra gĩa kwĩhinga ũkue kũringana na maica me maritũ ndũkwĩhinga ũkue nĩ kwĩhinga ũkue ũngĩaga gũkorwo ũtarĩ na ũtaũku wa roho mũtheru na ũtaũku wa kiugo nĩ ũkwĩhinga ũkũrũ maica nĩ maritũ thĩ ĩno no ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ kwĩhinga kwega kũrĩa kwega rĩ nĩ kũrora atumia ndigwa na ciana cia ngũriai. That is a true fasting. Iga rĩrĩ kũringana na maũndũ maritũ hĩte rĩ mpinga Kristo hakuhĩ wĩhinge ũkwendaga gũkorerere mundu wa Ngai ndũkanerwo nĩ maũndũ ta macio na ndũkanerwo nĩ mũndũ atethia kũrutĩra igongona tondũ nĩ wehirie igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ rĩa thakame ya Jesu kĩrĩa igongona rĩrĩa ngĩgũtongoria rĩnene nĩ gũkwĩra uga thutha wakwa mwathani Jesu nĩ ndoka kũrĩ we rĩrĩa rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo na kuma hau Biblia ĩyo nĩ gwĩtĩkia na ngoro na kumbũra na kanua namo mehia mothe ũkarekerwo no ti uge atĩ nĩ wathire ũkĩrĩa ũgĩka ta Daudi ũkĩrĩa irio cia kĩgongona atĩ rĩu ũkĩhũrwo faini nĩ mũtungatĩri atĩ gũtuĩke nĩ wathire ũkĩrĩa gĩathĩ mũhunjia atarĩ kuo na ũkĩinĩkĩrĩria divei atĩ mũtungatĩri ũkĩa kwĩra mehia maya marauma mbũri kana marauma ng'ombe kana marauma ngũkũ kana ũke ngũrutĩra igongona andũ a Ngai kĩrĩa tũrabatarania nĩ thakame ya gatũrũme na kumbũra na kanua gaitũ na gwĩtĩkia na ngoro atĩ Jesu nĩ mwathani naguo ningĩ Biblia ĩrauga atĩ ndio network team network na producer wetu na kare kana ndamenya kai thire kana ĩrĩ ũguo we arĩ sawa gwĩci nĩ ũracaka ũramo makio no mũndũ marĩ sawa aigua nĩ mũndũ nĩ agũthoma tu aicembe rĩ no mũndũ marĩ sawa mũthikĩrĩria nĩ ũramenya gũtirĩ network nĩ ũramenya gũtirĩ network ina hanga ngoma ndendaga rĩrĩ kũrutwo thiri kũrutwo nguo ndamenya magongona marĩa handĩte kũrĩa acite mũgũnda ũcio guo mũgũnda ũcio no ngĩheo kabone yo kĩrĩa barabara ya Mombasa Road he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ he kiugo twaririe atĩ tũkĩdedicate mũgũnda ndiĩkaga kwarĩ Friday kana Thursday atĩ nĩ ugu aracokire kũmenya atĩrĩrĩ ndatũraga na kĩrathimo tondũ mũgũnda wa mbere agũra kiugo kĩa tũire kĩrathimo gĩtarĩ na kĩrathimo ndigũgweta kambuni imwe iria ciahagũkire ikĩgwa kuwe na plot ta 5 na nĩ igithĩtie sako nĩ marĩ na sako aweterwo ni agatwara rũrini wothe kũu aicoka akĩgũra kũu ngĩita kũgwetanĩko anjĩrie plot 18 nĩ etĩkia nĩkĩo itarĩ kĩrathimo anjĩrire kũu no nginya agũre yakĩmwĩra tũngane nawe anjĩra na namba yaku nĩ ũrutani warĩ wa mwanya mũno na no wega andũ mamenye na ngũciĩra nĩ tũcoka gũkaba maybe into details na ndĩci no tũrahang producer I don't know what could be the reason kana yakwĩra nyoni nĩ tũrahang'o kana tũtiga sawa rĩu rĩ tũtanaingĩra ũhoro-inĩ wa maũndũ kũrĩa andũ marotire nani agũka mĩtambo-inĩ rĩu baruthi nĩ ndĩakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩgũtheria mehia na nĩkĩo Philip Kemani augire atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ ona mami ndangĩaruha atire kũruta igongona rĩa mwana ũngĩ ona Ngai ndarĩ igongona rĩngĩ tiga rĩrĩa arutire rĩmwe ndarĩ igongona rĩngĩ Ngai angĩkũrutĩra o tiga rĩu rĩa Jesu Kristo nĩrĩo rĩtũmaga mehia maitũ nĩkĩo Jesu augire thĩinĩ ibuku rĩa Isaia 1:14 yuga ũkai tũcire ona harĩa mehia manyu ti mũcire na andũ ti ũcire na pastor wanyu ti ũcire na bishop wanyu nĩ Ngai ũrauga ũka tũcire nĩ ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmerũhia ta ira ona harĩa matunĩhĩte ta thakame nĩ ngũmerũhia ta guoya wa ng'ondu koguo ũngĩkaigua he andũ mũrorano na Ngai amba wĩte kamũcemanio na Ngai waigua ũrabatara repentance thiĩ tu ũkore Pastor Ngaruiya mimi nataka kuokoka hiyo stories zingine sitaki kujua ndienda kũmenya kana ũrĩte gĩathĩ ndienda kũmenya kana wanyuire njohi ndienda tondũ iko ndio ũkorwo anakorwo shakahora kana ana ũkĩmonyoka wanakorwo shakahora ũkĩmonyoka tigana na stories ya shakahora we kile ũrabatara nĩ thakame ya Kristo baruthi tondũ rĩu woka gũtwĩra shakahora rĩ rĩu nĩ ndona rũgano ona baruthi ũrĩa muonaga harĩa no ashakahora so please tajira no ahonoka kanitha juga ni Pastor Ngaruiya ndahonoka umuthi
na mutumia uria wang'ania ne tuturite nake na nikanitha tene kumbura kuhurwa mbara uria muhonoku uratungi ukauga haleluya nake Jesu akauga ni kwaga mitugo kira ina no wahonoka kira don't Biblia yuga thini wa Isaia 43 kuruta mwari wa 18-19 yuga ndukaririkana maria mahitukite kana wicirie maria waneka hau thutha tarora Ngai ni rekondo kaga no ni kuriganirwo ni maria hitukeire nekire mundu wa Ngai agirire gwika kinene muno ni kuriganirwo maria wekire atwarikia kuhera oguo gutiri igongona ria mburi ria nguku sadaka kana kubatithio na nĩ turarĩria andũ marĩ in denial tondũ maregire kũhonoka tondũ monete matangirekerwo nĩ maũndũ marĩa maneka rĩu rĩ no oragĩte andũ ta Paulo tondũ Paulo oragĩte hunjia haya no akoraga hunjia akoraga andũ othe no akuire gospel ta Paulo waje Paulo no oririkanagia andũ akawe ndingĩenda mũriganĩrwo atĩrĩrĩ ũrĩa ndoragaga andũ but rĩu Grace nĩ anginyereire ndatwĩraga atĩrĩrĩ atĩ he mbũri etirio kana ng'ombe kana ngũkũ nĩ tondũ nĩ oraganire kana nĩ ekiriona kana nĩ ekiriona guti andũ Biblia twĩraga mari ekeria Rahabu ũrĩa mũmaraya atĩ tondũ nĩ ahe kĩraro metagwo atĩa spies na nĩ waheire Joshua na Caleb gũka kwĩhitha gwake guti andũ Biblia twĩra atĩrĩrĩ nake Rahabu agĩũka kũrutĩrwo mbũri ya igongona tondũ aya nĩ makoma gwake hapana rĩu he kĩndũ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ thakame ya Jesu andũ a Ngai kĩrĩa tũrabatara nĩ tweherie he famĩlĩ ĩrĩa ĩrĩtwo atĩrĩrĩ ĩthĩnje mbũri na ĩthĩnje ng'ombe nĩ ũndũ wa mehia marĩa guka wao ekire na agĩthahia tĩri ũcio ona tiga rĩu roho mũtheru ona tiga kanitha mũgĩkũyũ we mwenyewe auga ngoma itũrĩkaga nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthĩnjĩrwo na mũgĩkũyũ ahiũkĩrĩtwo akiuga niĩ ndingĩthĩnjĩra kĩ ndingĩthĩnjĩra ngoma akiuga ndingĩthĩnjĩra ngoma na ngoma itũrĩkaga nĩ gwĩka atĩa rĩu nĩ woka atĩ nĩ mwerwo atĩ anga guka wanyu anga nĩ mwagimaririo anga mũgĩka atĩa koguo na jangu ona akiuga mũgĩkũyũ ona akiuga ũguo no acithĩnjagĩra rĩu kĩrũkĩho makagia mehĩngĩcaga tondũ uga atĩrĩrĩ not yothe nona athuri megũkũ igũrũ matithĩnjaga mathĩnjagĩra andũ aya tũrimũ aya mararehe tũbeca twao na kĩ na andũ ũke gwitũ kanitha rĩngũkũrehera mũthuri ũmwe arĩ mũhunjia ũngĩ njũĩ nake wĩtagia mbũri megathĩnjwo agathĩnja mbũri ũcio ti mũhunjia ũcio rĩ ũcio nĩ mũndũ mũgo nĩ wothĩnjaga ndũria nĩ andũ igana haha manetio mbũri kũu marĩ matiarĩ kwahunjia marĩ mako na I'll repeat once again kũrĩa warĩ angĩkorwo nĩ wathĩnjire ndwarĩ kwa mũthĩnjĩri Ngai warĩ kwa mũndũ mũgo kugo otigage kuga na andũ matuirie kiugo mũndũ mũgo arĩu na nikio kiugo kĩa mũthĩ ona organic ingirire andũ mambe mamenya atĩrĩrĩ mũndũ mũgo arĩu na nĩ maroho marĩkũ ahũthagĩre na nĩgetha athaithe Ngai icio rĩ itikamanine rĩ magathĩnja ithuĩ twareheirwo thakame ya Kristo he mũthigari mũrata witũ nawe Boniface wĩ kũrĩa Siaya ahũrĩire thimũ nĩ atũthikagĩrĩria mũno nĩ mũthigari kũrĩa Siaya to mũhoera rĩ ararĩ na kanyamũ karahatĩte haranja nĩ kahatoka o hĩndĩ twarĩ na my brother na tũrarĩ na haha rehab nĩngũgũtwara rehab ĩyo njega mũno na he kĩndũ ingĩenda gũteithia andũ mũno mũhunjia ona Pastor Ngaruiya angĩgakwĩra Pastor Ngaruiya auga tũthĩnje ĩra Pastor Ngaruiya no atiga gũtuĩka mũthĩnjĩri wa Ngai watuĩka mũndũ mũgo na watuĩka mũthĩnjĩri wa andũ na rĩu rĩ kuma hau rĩ Biblia yugĩte thĩinĩ wa Numbers 23:23 no sorcery no divination in the house of Jacob na kugo mũndũ wothe wanathi agacanwo mwĩrĩ na mũndũ wothe wanathi agatamwo agaita thakame no akwĩre ndathire kwĩ mũtungatĩri athire kwĩ mũndũ mũgo mũndũ wothe wĩitaga thakame ya ng'ombe kana mbũri akĩruta igongona ti mũthĩnjĩri wa Ngai na ti ndungata ya Ngai nĩ mũndũ wa mũgo nĩ mũndũ yani ni mganga wanyita kugo no wega kwĩtĩkia atĩrĩrĩ angĩkorwo wanathi ũkarutirwo igongona rĩu rĩothe rĩ there is something unahitaji kuelewa na kujua wathire kwa mũndũ mũgo rĩu ngwĩciria tondũ mũkĩrĩ o haha nĩ mũgũyaria nĩ ingĩ mũno manoka inbox barũthi niĩ ndathire kwa mũtungatĩri fulani akĩnjĩtia mbũri tũgĩthiĩ tũgĩthĩnja ũcio ti mũthĩnjĩri ngũcokera rĩngĩ ona kwa Pastor Ngaruiya no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ tondũ matukũ-inĩ macio tũkĩreretwo ma tene rĩ nĩguokaga andũ kanjuge andũ bahanaga athĩnjĩri Ngai mathĩnjaga ngũkũ cigacoka igacinwo magathĩnja andũ he mũciĩ njũĩ itũra ritũ aninĩtwo ngũkũ ciothe twacikora mũgũnda kũrũnga kwa karabũi wa ngũkũ cia kũrĩo twacikora ũkarigwo wĩno thungĩrarĩ that is a witchcraft no igua okata ndungata Biblia yuga atĩrĩrĩ
matuko macio ma mwico makuhiriria ri tatu hindi mambi gukuhiriria ithuĩ twĩ thĩinĩ wa bonathi nĩ gũkagĩa arutani orutani uria wa nduire noigua ni andu a Ngai no gukona orutani uria wa nduire orutani wa nduire ni atiriri mugikuyu angionie ne kwaga mbura kana ehieri ni moi matitha makagirwo ni Ngai matha makagirwo ni ngomi nicio mathiaga guthinjira na guita thakame no ngithie githumo ri ni wakorire uyu guo kungikuo kwao ri aria mokire mathiko maneagwo mathi magiteaga nguku barabara ati roho cio no yakate kugo andu aya maruthinjirwo ri ti igongona ria Ngai marutĩirwo cia Ngai icio cia kou na tondu riu ngoma iturikaga ni guthinjirwo ri riria ciaitĩirwo thakame ni kwirwo guku muciu ni twamwakira kigongona no turo wa gutura tene na tene ona muona tuohete kiremba kana muone turi na githii kana muone twina nguo ici cia papo kana mutuone tukihunjia haria mbere mutigaturie ni tugite kirikaniro na inyuĩ gia thaka tutirenda thakame yo ya Kristo twekiranira na inyuĩ thakame ino ya guitwo iria yaitagirwo Ngai cia mbari na nikio mundu gwitwo Elijah thĩinĩ wa 1 King chapter 18 arera thamaki ya mbari atiriri mwitemengei mĩĩrĩ yanyu nimuone kana mbari ni ikumuigua no Ahibirania kauga twina igongona rimwe tu ria thakame ria Jesu Kristo uria warutirwo hana ta igongona haya amen good Rĩu kenyembe ndehe biru igire ha tondu tuguthi tuingirite githomo-ini nigetha ucokeria NK na gwiciri kuri andu makoretwo magiturumirira TikTok muno Farothi please utuweke hiyo part TikTok haya na mutufuate kuria TikTok Farothi wa thayu mutufuate kuria Facebook Farothi wa thayu YouTube Farothi wa thayu na haria hangi hothe Farothi wa thayu turenga mahunjio maya tugekira kuria TikTok utupatio tunini nigetha tukuria tukurabatara clarifications Farothi ngwambia atiriri ugithondekwo murimu wa cancer ri nduthondekagwo murimu tone cancer wambaga gwikwo kindu gitagwo diagnosis wewe mwega na gikuyu kiega muno na mundu ranjirie ngwire ukinyagirio hau ati ni ubundithitie gikuyu muno na muthuri ucio ndakinyia ngaithi na arenda mucerere ngahena kawira arenda mumaketera wira wake na koguo no ndagitangatha haha alright na koguo njugi atiriri Farothi guku njaguothe kuihurite chemistry no ndungima haha uthi ukiguraga ndawa tari thuiti no nginya ukore ndagitari nigetha tukorwo na kindu gitagwo diagnosis aguthime aguthuthurie ataukwo thina wiha na une bari itu kana nyumba itu turire nyumba ino ya Kristo kana nyumba ino itu ya wa Ngaruiya ya yothe ha no turire tondu tuona thina tutirahota kuingira na kuyuria ciuria nyingi ungirora andu othe me Shakahola we are not here to bring the story of Shakahola no ungirora andu acio othe ri he kindu magire gutaukwo na kumenya niki kiraria kiria kingi thiini wa miturire yao na Farothi niki kiratuma andu maheneke niki kiratuma tuhunjie gospel jogomu niki kiratuma tume nja wa kiugo kia Ngai niki kiratuma ture kana twage kwigwatira kiria gigitu tondu tutiwe neke kiraria kiria kingi tondu tutiwe ne njira iriko twagirire gukinya tondu tutiwe he mundu andumira message ya WhatsApp na aje ndigathomere itwa riake ajira maretirwo marero ni marutite nda mareire ingi na marakirwo haria ciumite no o mundu aretio ngiri ng'ondu ni ngiri mugwanja koguo mareire tu atano ri cio ni ngiri cigana ni ngiri 35 no njire Farothi be ici cia gutheria naki you know we give sacrifice na negocokeria ani uria uriria haha we never give the sacrifice to bribe God we give a sacrifice as a way to accept the will of God na ti kwiro kirio kuruta you have the conviction you understand the reach of the matter na riu ri oru ri tokorete na mauru maria maturitohire andu a Ngai ni kwaga kwamba kumenya niki kiraria kiria kingi niki kiarire nyumba yitu niki kiraria kiria kingi thiini wa muturire wa mundu niki kinyira Farothi tuhumburiria Biblia thiini wa Ezekiel chapter 11 from verse 1 tondu ino ni family ya ndungata ya Ngai andu aya ni moi Ngai andu aya ni mamathagia Ngai andu aya ni matwaranaga na Ngai no ni gwakinyire hindi muturire wao nyumba yao maundu mao ministry ciao iko ciao githomo kiao na indo ciao ciothe igituika ni kwagia nduma na matiramenya niki giathi na mbere thiini wa muturire wao
And we have many Christians, they are suffering. We have to Christian ingi matoi uria magwika na kuria maguthie na kuria makorora tondu maundu mekwo ni makumagurukia Fruthi oge thaicio ngiaga kwetha Ngai ri maundu maria mena hunjia na mena kanitha-ini ri na tigo ona hunjia ona shirika maundu maria menamo no makuguruki tuthomere Ezekieli 1:11 from na tukimithomaga he andu ingi muno manjokeria ngatho na kihunjokire tuhunjire last week na hari muini I think the same day nigetha tuhunjie wakoretwo netio kiroto gia kihunjio kiu na actually ni arekeirie rwimbo mwini mwana taito wasamige keno gucino no shuto viru guikiria audio koguo roho mutheru ari okiria Aleo iraini. Amen. Hĩndĩ roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩrĩa kĩerekeire mwena wa irathĩro. Hau itonyero-inĩ rĩu rĩa kĩhingo kĩu nĩ harĩ arũme 25 na gatagatĩ-inĩ kao ngĩona Jazania mũrũ wa Azuri na Pelatia mũrũ wa Benaia arĩa marĩ atongoria kĩrĩndĩ. Jehova akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aya nĩo arume arĩa marathugunda waganu na makaheana kĩrĩra kĩa waganu itũũra-inĩ rĩrĩ inene. Moigaga atĩrĩrĩ, githĩ ihinda rĩtigũkinya ona rua rĩa gwaka nyũmba? Itũũra rĩrĩ inene nĩ nyũngũ ya kũruga na ithuĩ nĩ ithuĩ nyama. Rĩu ehere itũ ya gĩthũngũ ĩyo tuthomere ĩyo nĩ atwekia kiugo ndagĩka igĩrĩ. Wow. Kuwa mundu wa Ngai ni wega kutauko na kumenya na Margaret Mureithi nikute katika WhatsApp oyo rauga ndingiraga I'll answer you hapo gucio anyandikagira message ndio ndari mahoya haya ona ningĩ roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro o kĩu kĩrorete na kũu mwana ũcio wa irathĩro na atĩrĩrĩ hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25 na thĩinĩ wao ngĩona Jazania wa Azuri na Pelatia wa Benaia nao marĩ anene a rũrĩrĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aya nĩo mathugundaga waganu na nĩo mahotomagia macira itũũra-inĩ rĩrĩ, ningĩ nĩo moigaga atĩrĩrĩ, ihinda ti ikinyu. Nĩo moigaga atĩkĩ ihinda ti ikinyu. Ĩno rauga atĩ makayana kĩrĩa gĩa itũũra-inĩ rĩrĩ inene moigaga githĩ ihinda rĩtigũkinya ona rua. Na Biblia ĩrĩa tũrathoma harĩa mĩtambo-inĩ nĩyo original Bible no nĩyo producer atwĩkĩrĩra nĩwe ĩno ĩrauga ihinda ti na yenu akauga atĩa ihinda no rĩgeka atĩa na nĩ ndĩenda kwĩra andũ a Ngai mamenye nginya kiugo twende kũrora nĩ kĩgira tũrĩa nginya nĩ tũkwaria ũhoro wa Bible tũkwaria ũhoro wa maguta tũkwaria ũhoro wa hunjia tũkwaria ũhoro wa ũini nĩ tũkwaria nginya ũhoro wa nguo iria tũrakanirio nĩ Archbishop nĩgetha tũkinyia hunjia matu-inĩ. Okay, bwana asifiwe. Haya nĩo mauga ihinda ti ikinyu. Thuthie na mbere. Ningĩ nĩo moigaga atĩrĩrĩ, ihinda ti ikinyu nĩ twĩyakĩre nyũmba itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũruga na ithuĩ twĩ nyama. Tondũ ũcio ratha ũhoro ũmakoniĩ kinyia hau tondũ ũcio ĩkatĩa ratha ũhoro ũmakoniĩ. Ndanauga tũrute sacrifice ndanauga tũthĩnje mbũri ndanauga tũrute magongona ndanauga ũkomatherie ndanauga ũkomamũre auga ũndũ ũcio ratha. Ndende tũcoke kiugo gĩkĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩarĩire nyũmba itũ tondũ kũrĩa andũ mararĩra meyũria ciũria kũrĩa makumĩrĩra kũrĩa makũrora kĩrĩa magatuĩka nĩkũ magathiĩ no makũrũmĩrĩra na nĩkũ makuona nja. Bũrũri ũngĩcoka chapter 10 ya kiugo gĩkĩ ĩno onokorwo tũtigũthoma harĩ chapter 10 ya Ezekiel. It is when the glory of God rĩrĩa riri wa Ngai weherire nyũmba-inĩ ya Ngai mbere ĩyo nyũmba ya Ngai ĩhũrĩtwo nĩ riri ĩkaihũrwo nĩ ũtugi wa Ngai ĩkaihũrwo nĩ ũhoti wa Ngai ĩkaihũrwo nĩ ũnene wa Ngai na nĩ tondũ ũndũ ũcio rĩ andũ a Ngai magĩkorwo marĩ akenu mũno andũ a Ngai magĩkorwo mendete kanitha mũno andũ a Ngai magĩkorwo matĩĩte ahunjia mũno andũ a Ngai magĩkorwo metigĩrĩte kĩgongona kĩa Ngai nĩ ũrĩa kĩarĩ na riri.
na kigongona kiu nikeheanaga muoyo, kigongona kiu nikeheanaga honio, kigongona kiu tondu kiari kia Ngai, Ngai ateherete. Na kugo kigongona giki nikiari na anja, andu moraga kanitha-ini, andu manyotagira kigongona kiu, andu moragia Sunday gukinyari, andu moragia muhunjia wao ararega guthondeka kesha niki, ati andu ni mangiaumire kuma Kangari, iyo ndatithie Kangari. Andu we mundu anjiraga auma kesha Kangari agoka Thika, no kakwa muhunjia etagwo Bishop Apostle Mwangangi. Angi makauma Kangari magoka nginya Githurei kwa Bishop Mwangangi, kwa Apostle Mwangangi. Hindio kanitha wari na riri, hindio kanitha wari no tugi, family yanyu yeroragirwo ni andu, andu makarora mucio ucio makawerireria uri andu mahikaga, uri andu mahikanagia nginya kungeheirwo ngerekano toro ciana cia airitu a mutumia uri mekinyite. But over the sudden things change. Na niguo kanitha uyu wacenjirie, kanitha wa Ezekiel ugicenjia, riri wa Ngai ukihera gukingira riri wa mundu. Tondu ngirora ungithoma haha ri, tuthomere muhari wa 10 atiriri, amba tuthomere muhari wa 10 nginya muhari wa 5, chapter 10 kuma verse 1 mpaka verse 5, uigwe makerubi makehera. Hindio gucuthiriria na atiriri o riera-ini iguru ria mitwe ya kerubi hagikioneka kindu gitariite ihiga ria yakuti rigitwo ho, naguo muhianire wario watariite giti kia unene, nake akiariria mundu ucio wehumbite nguo cia gatani, akimwira atiriri giutonye gatagati-ini ka maguru macio marathiururuka o hau rungu rwa haria akerubi mari, uiyurie hiciaku cieri makara ma mwaki umarutite gatagati-ini ga akerubi, ucoke mahurunje ku itura-ini, nake agigithie agitonya kuo, ngionagira na maitho makwa, na riri hindio mundu ucio atonyire thiini ri, akerubi acio magikorwo marugamite mwena wa urio wa nyumba iyo, na rio ituri kaiyura nja iria ya na thiini, naguo riri wa Jehova ukiambata na iguru umite hari ya kerubi, ukirugama iguru ria hingiro-ini ya nyumba iyo, na nyumba iyo ikiyurwo ni itu riu, nayo nja ikiyurwo ni ukengi wa riri wa Jehova. Hau Biblia iratwira uria riri wa Ngai wokire, ungikurukia ha kenda ri ni ukuona that glory departed. Na horo harutirwo ni muini uria winete atiriri, naguo kanitha ucio waumbikanirio ni riri wa Ngai andu othe makionaga, ugitura ku waturite. No waikurukia ha ugikinya muhari wa hau kenda ri, riri wa Ngai ukiehera, makerubi na serafi, na no ndio samige kenoto-ini aruta rwimbo ati kwiriria riri wa Ngai ukehera kigongona-ini, naguo urutani utari wa Ngai ucoke kigongona-ini. Na ni ndenda kwira andu a Ngai, the time came riri wa Ngai niguo watuthomera warehirwo na makerubi ugikara kanitha-ini nginya ihingiro-ini, but over the sudden the glory ikehera. Hau no thina wokire, riri wa Ngai wehera ri gwokire indo inya, imwe ena muhiano wa muruthi ni uguthoma ha kenda, imwe ena muhiano wa muruthi, ucio ungi wa ngari, ucio ungi wa mundu, ucio ungi wa igo. Nyamu iria ciokire thutha wa riri wa Ngai kwehera ni nyamu cia ituanda, ni nyamu cia kugegania, ni nyamu cia kuguoyohia andu mbere ya Ngai. No riu indo iria cikigongona-ini nicio icio cia kuguoyohithia andu, cia gutuma andu moranwo na Ngai. Tondu baruthi ingikwira ati tondu ni wehirie mauke nguthinjire, we na mundu mugo mutitiganite. Riu nginya andu mathi maigua ni uthinjirwo matigetikana makarigukana wari kwa ngomi kana kwa Ngai. Nani riri wa Ngai ukihera, naguo uritu ukiingira, na niho onire nyota ya kanitha igithira, kumathia Ngai gugithira, guoya wa kigongona ugithira, guoya wa gwitigira kigongona ugithira, guoya wa gwitigira ahunjia. Na mimi ithuĩ tene ahunjia maingiraga tukauma nyumba tugathinja, no na muhunjia ukahura kona ukona ta wihitie nginya ukambi wambagi guthondeka nguo, thaa icio royo ukambatia kiria thaa icio wana mutungatiri ugacia igoro hanini, halo ni aje pasi tuga pasi wa Ngai cia mutumia yakwa yana siri pasi
Kawaisi hana Ni urite kanitha. Na ni urite kanitha. Na ndikwa tutungane wabici. Ni ngwenda tutungane na hasayari. Afrosayari. Mawatoro Afrosayari waguthwo nyama, uguthwo kahwa. Ria muico gakorwo we nyama. Riu ndakare ici. Na agira kaguo menyete riu ndagutigana yagire kangi. Na no ndamwira andu a Ngai. Tene andu matunganagira kigongona-ini kia Ngai. Na nikuo muhunjia kuonaga. No riu ndiuga hunjia Kenya ndiuga kuria kiria Sakahora. Monagira ng'ondu cia Ngai irabu-ini. Monagira ng'ondu cia Ngai irabu-ini. Tondu kundu kuu akamwira tiga kumakio kuria. Ha ithu twi ha no ono ngenda kunyweria no mnyene tukiheaga andu divei. Ti njuru. Thina ni andu mamioire uru. Ora ndu arika nginya mundu gwitwo nu gwathomagirwo kiugo. Ndu arika nginya Nuhu ni anyuire nginya kirio kio maguru iguru. Ora ndu aririka no na Rutu. Airetu Rutu maheire ithe. Makoma no Ngai amoragire. Uka support ona kiugo kia Ngai. From there mundu wa Ngai ukariganirwo. Na ukahitana. Na gugathukana no gwati ukaingira. No guo niguo koingirire thiini wa nyumba ya Ngai. Na guo riri wa Ngai warikia kwehera. Otugi wa Ngai warikia kwehera. Guoya wa Ngai warikia kwehera. Witigira Ngai kwarikia kwehera nyumba ya Ngai. Mundu gwitwo Ezekieli agitukanirwo. Na ni urona ng'ondu nyingi irimathagia Ngai nama na roho ni ndukanire. Tondu itirende guthi kurutirwo magongona. Na kihunjio kira gikuo ni kia magongona. Kihunjio kira gikuo ni kia iroto. No ni muhunjio uria wa iroto ningi uria araugire. Ngiandoria andu maregira guthikiriria riria Reverend Kevali gukoreke. Tondu ngiuga ati tungigwa wararona guku iraria uhoro wa itimase. Ni ukuona muthuri utakukuhe stress. Na barodi ni ngwenda tuthomere thiini wa dictionary yaku haha. Ututhomere ngoma iria fundithagia. Ituragio niki. Ututhomere horo wa Sukabas. Ta twikire hau Sukabas yo tugithiana kiugo na mbere. Urore isastainagwo niki na iceragira mundu igeka atia wandikio tu Sukabas. Ututhomere it is a male demon. It is a female demon. Ona kira kinituragia that female demon. No kondo gwitiga no kirore video. No kondo ni gwitiga na bisha. No tuthomere what is a Sukabas. Sukabas ya S-U-C-C. Yeah. B-U-S. Tuthomere githungu. Succubus is understood as a living demon in female form or supernatural entity that appears in dreams to seduce men, usually through sexual activity. Ne hotate gutaura yothe. Yu atre yarikia kuma seduce isa sitainagwo ni hinya wa umundurume. So hindo wa rota na your ex wa rota na ria ngina hinya cio waku mari na enyua mundurume nginya gakua physical death. It was Sukabas. Why? Okay. Na Ikabas ni amodrome. Na ne kuona irore rutagira atumia. Nigetha utigage kwirwo ati kiroto ati wahutio na guko ne itimase. Ati ni mundu ukoreherwo mwega wa itimase. Na hano ndakwira atiriri riri wa Ngai ukihera nyumba-ini ya Ngai. Warikia kwehera a Ezekieli. Makiuria ndikikiuru. Makigera moruo-ini. Makigera morito-ini. Makigera maithori-ini naruo matoi kuria makorora. No ni gutia ni tondu wa ndungata ici. Gutiri handu tona mathi kurutirwo Ngai miti-ini. Gutiri kundu tona magithi kurutirwo magongona. Gutiri kundu tona magithi gwikirwo maundu macio mothe twikagirwo. No kiria mekire chapter 11 from verse 1. Nake Ngai akimuoya akimutwara nyumba-ini ya Ngai. Ndamurutire nyumba-ini ya Ngai. Na no ndera andu Ngai wewe ni mutungatiri mutungane hoteli mwambie I'm very sorry. Mumenyaga hoteli gwe gathira kiongona ni kiega ni gituma mundu etigire afuna hoteli ni thia ringi ugakirwo atiriri ndi ndagukuthe muno ni undu wa andu tona makinjui ndana guku iguru wakiambata na iguru mukambata iguru upstairs. No na muire tu ndakwira goteithie erirwo atiriri ni tuthietwo ni ndona mundu agithi kuhunja kwa kanitha-ini na akimani ndona mathina maku mothe akimani tutungane ruiru nigetha nguteithie uri guthikata na nguteithie uri kuona mawira manaja na ni tondu ndona wina thina muingi
akinya kimwira no mia rude muhunjana no na we muiretu munini andu makurigwo niki turatinde tukeranĩria haha he handu ngwethete haha handu tungithii na tukona freedom akingirio building akoria ni lodging iria irehagwo na material na umire kuwe mubatithi no ndakibatithirio na mai na roho na mahetia abatithirio na akiohanda hau na ndamenya ni ohanda agedia na moka mwisho wa mweri maga akiamba kwa simu agiokaria keri athi akimwira we tanyita mbeca ici thiwe teithie nani ondera mundu wa Ngai niki kiarire nyumba ya Ngai niki kiarire nyumba yanyu niki kiarire mucie gwitu niki kiarire gwitu tondu kekire kiarire gwa Ezekieli akionia thuri 20 akirwa aya nio mathugundaga waganu na gatagati-inĩ kwa kwari andu eri atongoria thamaki akimwira aya nio mahotomagia kihoto itura riri kwa niguo makauga ihinda ti kinyu magacoka makauga ugutwika nyongo we ugutwika nyama cia kurugwo whatever you do ihinda ti kinyu na nio amenyirio Ngai ndamwirire rutai magongona amũria marathire na nio nguteithia ndungata cia Ngai ona andu mangikeia andu ni marauga ati ni ndahunjia message nditu gwitu kanitha-ini na ndaikeno ndahunjia uhoro wa hati kiru kingi turabatara ni Ngai message ya Sunday we need God ya Sunday wengi we need God Ngai ugire ni ndona mundu ina a different spirit twende andu mena spirit ya Ngai na message ya ngoretwo ngikuhunjia hendo Ngai anjirire cokia kiugo gya kwa nyumba-ini yakwa na ndiaga Ngai tondu ndarikia gutangathira andu gwitu kanitha uguo ri it took two Sundays 2 weeks na kendu gatemo ya Ngai apostle akiuga ati Ngai amwira tucokie kiugo thiini wa nyumba ya Ngai ngiona it is a confirmation na ni ndenda kwira andu a Ngai niki kiamurire na niki kiarire kiria kingi nyumba ya Ezekieli ni mamenya ati kiria kiramaria ni athuri ya 25 na Jezania na Peratia na ndio marauga ihinda ti kinyu ria kuyakira nyumba kura depend na Bible ria winayo wakona Bible ino yuma na farothi ino engi irauga ni tugucira kaundu kau kana ni raria kiugo kiu no original Bible irauga maugaga ihinda ti kinyu so ni kuri andu makira makauga the time is not yet wathi kuhika the time is not yet wathi kurugama the time is not yet na ndio ndenda turore muthenya wa muthi tugwika ati andu a Ngai nigetha tumenye where is the problem today twende gwika kindu gitagwo diagnosis ondo muthi twende kuingia diagnosis thiini wa miturire itu nigetha tumenye niki turabatara twagirire gwika atia mirango ya hingukiire ku na twagirire kuhinga mirango atia tondu tutiagirire kuhingura murango wa mehia tuhinge na mburi murango wa mehia urahingura kindu gitagwo repentance na ndungehia kuwe gicunjio utware kanitha-ini aturekerew wehia uthia kuhera warikie kuhera ukaruta gicunjio kiria urenda kurutira mbere ya Ngai no ndurutaga gicunjio urekerwo tondu gicunjio gitiri no hoti wa gukurekera mehia kuhera ni kukurehaga uhoro wa kuherwo mehia na kuguo mundu wa Ngai angikuhe kindu urabatara na angikuhe kindu urabatarania thiini wa muturire waku korwo ni magongona Daudi ni angiarekeirwo no rire Daudi eririre akira Ngai ni ui mehia maya ti makwa makwenda thikati Daudi ateteire mbere ya Ngai akira Ngai rihia rirona ni ria guka wetagwo Juda ndenda kuona thikati andu irahituka kuguo Daudi gekora gitungatira Ngai a man after the God heart na Ngai akamurutira uira akauga I have seen a man after my own heart no riu kwina rihia ritari iheru ongituthomere thiini wa Isaia 51 Biblia rauga atiriri tatuthomere Isaia 51 umuthi twathoma scripture muno Isaia 51 ututhomere muhari wa no ututhomere kuma muhari wa tuthomere muhari wa 1 na wa 2 na wa 3 na 4 uguo nigetha mundu wa Ngai utauku tondu he maundu ungika ureke nguki thiini wa family he maundu ungika ugiciragia ni uteithio uretha wa family ukorie family ruo maithori na kia no nducio endaga repentance peke yake 51 kurutia mwari wemwe atiriri inyuo murumagirira maundu ma uthingu tathikiririai o inyuo mucaragia Jehova Psalms 51 from verse 1 wega Isaia yo no tukomerora baadaye tondu turenda kurora niki kiarire family tabe turore ha
Ginyeria wega waku Ngai kuringana na uria tugi waku wigana tondu wa uguo matha maku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa thire tharia mahitia makwa mainuke amu ni njui mehia makwa onie mwene mahitia makwa ngakimonaga atwarira mutungatiri kana atwarira Ngai Ngai haya ni Daudi aruga mehia makwa sokera watu thambia muno waganu wakwa thire tharia mahitia makwa mainuke amu ni njui mehia makwa onie mwene mahitia makwa ngakimonaga oro hingo ciothe we ni wenjihitie we wiki ngeka uria we wonaga ari uru gitwike ati we wagwata kwaria ni kihoto uri nakio we ugitua cira ri ugitwike uri mutheru nieri ndaciarirwo waganuine maito agire ihu ria kunjiara ario na mehia we wikenagira no mundu kugia na uhoro wa ma ongoro thiine hau thiine hahitharu niho ritumaga menyagire uge hau haitharu utathomere ugithi kurikiriria tathomere nani tathomere muhari wa 15 or 15 Mwathani tumura miromo yakwa na kanua gakwa nige gukionania kigoco gwaku amwe ti gongona ukenagira niguo ngurutira ihakiria njinori tucokere wega ti gongona amwe ti gongona ukenagira niguo ngurutire ihakiria njinori tirio we ungikenio nirio magongona ma Ngai ni roho ria muthuthiku ndero nyito cigoci magongona ma Ngai ni roho uria muthuthiku ngoro ere thuthikite ne kaherari we Ngai ndungimira ngoro yothe ithuthikite ne kahera Ngai ndameiraga Daudi ugati magongona ndutagira na ni ndenda kumwira andu a Ngai ni kuthina wa umirire nyumba yitu tondu baruthi twarikia kwihia ri tutiatekirie kuhera wakati tulifanya dhambi hatukutubu twatorie sacrifice Daudi arauga atiriri ni waganu uyu uri njikite maitho-ini maku na we Ngai wendaga uma wa ngoro wendaga utheru wa ngoro wendaga uhenju wa ngoro acoka kauga atiriri ti magongona wendaga magutheria wendaga ngoro henjeku na ngoro thutheku icio nicio Ngai endaga kuguo ngoro henjeku na thutheku ni kuga atiriri Daudi akiuga waganu uyu uri mami akinjiara anjiarire waganu-ini na akigeiu agereire waganu-ini kuguo ri thina uyu tugika diagnosis ri Daudi ni areke kumenya waganu wake na umaraya wake wothe ti kwinyitira enyitirira ni kihumo no nigetha Ngai amwekere na muhore ri ndarenda ambe arute mburi tondu baruthi gutongoria mundu arute sacrifice na ndaherete nita kuhumbira kironda kia ndira na njithi na kironda kiu gikumuria giture kirite nyumba yake giture kirite muturire wake giture kirite ciana ciake giture kirite njiaro na njiaro o ndu angiaherire na ni ndende kwira andu ni tutigai shortcut yo honokio wacheni tuondoke shortcut ya wokovu tondu kiria kiraturia ni shortcut yo honokio we yatiga kuruta sacrifice we yahera wahera ruta sacrifice tutirahorana na sacrifice no turauga atiriri ndunateithia mundu wa Ngai tondu wa mwira atiriri ni ehia ni agana ni athahia kigongona handu wa mwira ahere wa mwira ukatuthinje ukatere magongona ruta indo ici nigetha utherio kaitha kamya Jesu kari yako ni yako haka ngari ngirithi kako haka barakana ni ndiura coat kana no ikoragwo haha etagwo atia ugiingira na haria ha Hiram etagwo atia kambuni yo yendagia rangi hau nyingi muno mutukanio wa rangi methemba yothe muthokiju thakame Jesu ti muthokiju ona muratore waku etagwo atia na magent wathi magent ni ukora rangi ona mamitahagia hau ni ukwenda kareno ihano ukahutirio thakame ya Jesu tigwo yukaga thakame ya Jesu yatwa gugutheria ri igutheragia one and for all na nikio Daudi arikia kumenya niki kiraria nyumba yao ni amenyire ni mehia akira Ngai ti magongona wendaga magongona ni njowira uria marutaga na yo repentance ni njowira uria rutaga kuguo andu Ngai ni tumenya atiriri ni kuri kundu kwa repentance ni kuri kundu kwa kuruta sacrifice
na nĩ kũrĩ kũndũ tarũ barothi ũngĩkorwo ũndũ njugaga na mathikĩrĩrie niyo nĩ njĩraga andũ agwitũ kanitha-inĩ rĩmwe ti wega tondũ ndũĩ mũndũ ũrĩa ũrathi kwĩra atĩ gũthi kũmwĩra atĩ anga nĩ ũratirũkire anga ũreka atĩa my brother andũ angĩ nĩ horn speaker nĩ horn bill ndika nĩ wathoma ũhoro wa horn bill wĩ cukuru kaĩ mũgetagwo horn bill kanyoni gatũrakanagĩrĩra kũrĩa andũ ũngĩthi wĩitĩrĩre ngoro ruo ũkĩmwĩra niĩ wanyona ũguo nĩ ndĩrekire ona nona agũkwĩra rehe sacrifice ũneane sacrifice no rĩu we no gũtuĩka the topic of the hour taruo na barothi ararĩ gwakwa aranjĩra nĩ aranyitanire na ciro kĩa mũkawa all those things sometimes brethren ni wega kũmenya what you supposed to do nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ tondũ family imwe irarĩo nĩ mehia mekirwo ya Daudi yarĩagwo nĩ mehia na kĩrĩa kĩatũmire nginya mwana wa Daudi akue nĩ mehia ti sacrifice thekuwa hae kĩndũ tũrabatara ku understand he maũndũ twekire he maũndũ twarũire namo we need to repent we don't need to give a sacrifice and after giving and repenting hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkũigua conviction tondũ Ngai nĩ wandekera nĩ ndoka nyũmba yaku na igongona mbere yaku na nĩ ndĩrenda twĩyũrie nĩkĩ nyũmba yekire tondũ nĩ twehereire ũthingu na ũtheru wa Ngai na nĩ twehereire ũhoro wa ma we need a shortcut barothi nĩ ũĩ view atĩ tarũ Pastor Ngaruiya njũĩ pio atĩ nĩ kwagana ndĩaganire nginya ndĩagĩa HIV ndarĩkia ũguo rĩ ngauga reke ndute sacrifice nĩgetha ũhonerie ona mũirĩtu ũrĩa twahoire wa Mũrang'a mũtumia family ĩrĩa ya na ti ya Mũrang'a nĩ hahororete mbere ya Thĩka anga no Mũrang'a ndamwĩria atĩrĩrĩ healing come through repentance Biblia yuga atĩrĩrĩ if my people in the book of 2 Chronicles chapter 7 verse 14 if my people who are called by my name will humble themselves and turn from their wicked ways and repent, I will hear them from heaven. I will heal them and heal their land. Kuo titukehia tugatengera mbere ya Ngai na sacrifice. Farothi. Tondu hane turatuma atiriri. Tondu ethi na wingirite kigongona-ini kia Ngai. He mathina maingirite kanitha-ini wa Kristo. Handu hatutiirie ng'ondu cia Ngai gaka niko gacira. Kwanja woka na thuti teno. Urekero ithabu haria. Lohauga mehia macio marenda kurutirwo mbori ya 7,000 icoke ongerwo na kaburi ka mweri umwe ka 3,500 ukamenya icio 10 ciaingira na tondu riu ihia riri uhutitie kuma baba wanyu ri muraigana muri 7 ageka mathabu akona icio ni 7,000 na ciaingira akamekera mundu rehe 5,500 watigwo na mehia watigwo na king'uki watigwo na thina ucio wothe tondu sheria ya matu-ini wehia ni kuhera farothi if you have sinned against God ya kwamba kitu kimoja unafaa kujua it is a repentance and repentance bring the healing na kwa Daudi ri gutiabatara hata kwa Ezekieli kwa Daudi kwendaga repentance kwa Ezekieli ri kwendaga kurathirwo ndika naona these two different things kuo ndeka gotaya wakine ore mugiko yaugire kuo ndongiwe tando fulani kwa gwaikarirwo uri ona guko niguo tukugerera kwa Ezekieli kwendaga kurathirwo na kwa Daudi kwendaga repentance nigetha mucio urekerwo nigetha kugie na kihonia nigetha kugie na rucio rwingi thiini wa muturire yao naguo kwa Isaia 54 kwenda kugoko tondu arerwo atiriri no weapon forged against Isaiah 54:17 riu ndenda tuingire maundu matano maria tukuhota kuhutio mothi nigetha tuhote kumenya thina munene wi hanani ati twagirire gwika thiini wa rito ria Jesu tutware thiini wa Nahum ino tiga ino uturehere ino ni gutute no ino ni rariama ino ututhomere Nahum ututhomere ithatu kurutia mari wemwe nginya muhari wa 4 Nahum chapter 3 from verse 1 to verse 4 he kaitura riria ritithagia thakame
riri na haroi tondu riyuire maheni no tunyani no tahani ndutiragirio nikuo kuraigua mwanuko wa micarica ona mururumo wa maguru ma ngari magikinyana na gukayura mbarathi igucimbica ona ngari kurugaruga ona muhugahugo wa andu magithie mahaicite mbarathi ndito aigia muhugahugo urarehwo wendi gutwira ni urarehe nginya muhugahugo ningi gukayura muhenanio muhenahenio wa hiu cia njora na wa matimu ona gukayura kirinde kiingi kia andu moragitwo ona hiba nene cia cimba itangitarika na wandu makahingagwo ni cimba iria ciyuire kuo maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria umaraya wingihite muno wa mumaraya ucio muthaka muno na niwe utumaga andu manyue muriria ni undu wake na agatuma nduriri iria itharanagia nake ciendio kombo-ini ni undu wake ona agathukia miturire ya mbari nyingi cia andu na urogi wake tuthomera muhari wa inya ringi maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria umaraya uingihite muno wa mumaraya ucio muthaka muno na niwe utumaga andu manyue muriria ni undu wake na agatuma nduriri iria itharanagia nake ciendio kombo-ini ni undu wake ona agathukia miturire ya mbari nyingi cia andu na urogi wake agathukia miturire ya mbari nyingi na urogi wake agatuma nduriri nyingi cingire kombo-ini na agatuma andu manyue muriria Furuthi ndenda turori atiriri niki kiarire nyumba yitu nigetha tuhote kugia ndiona andu ona ndiratheka ndi wika nicio irario ni andunge guku ni arusi dunge no kiendenda kuga ni atiriri tondu anje yothe twambiri na thi turikiriri na iguru nigetha tumenye nigetha twambie kiugo tuhote kugia na anje atiriri what is eating the other tondu message itu yo muthi ni atiriri niki kiarire nyumba yitu rwa tuthomera wauga atiriri na kuguku niko kuraigwe kwa mihugahugo utunyani utahani ndutiragirio maheni ikuo ona ici cia kahora biblia kauga maundu maya mothe ri maumanite na uria umaraya wingihite muno wa mumaraya uria mwega uria utumaga andu manyue muriria ni undu wake agacoka agatuma nduriri ijaranagia nake ciendio kombo-ini agacoka agathukia miturire ya mbari nyingi kugu ni ukumenya atiriri family ni ciendagio rwanyita undu ucio family ni ciendagio yes na tukimenya na ndio twarie thini wa Ezekiel ati mundu uri urarehe thini uyu wothe kwa Ezekiel ri ni andu wa family yao andu eri Peratia na Benaia aya ndio mararehe thini uyu wothe na ni pretenders tondu andu aya ni atongoria nyumba ya Israeli maranyitana na makauga itura riri rigutwika nyungu na waikari magutwika nyama kurugo na ihinda ti kinyuria mundu wothe gukinyanira magacoka magakira na makanyitana na andu aya magakira na leo ngwiraga ni kuri andu murianagira nao munyuanagira nao mutwaranaga nao ni aciari ni arata ni ciana cianyu no nio maturamba gucaithagia na yo family no ithini wa Nahum gukioneka ikuo gukioneka maithori gukioneka cimba ciurite guothe magikora kwi maheni family yao magikora kwi na bara no tahani utatiragirio na matiramenya thina uyu raumako matiramenya thina uyu umanite nako waturia no wathire thibitari ndi wari murwaru nguci ni makuririe ni ureirwo rwambiri kuri one mutwe riu hane Nahum mekora ihinda riu andu aya mena mathire matiramenya marumako andu aya mena bara matiui iraumako andu aya mena muhugahugo endo tuthomera muhugahugo yani nduri na gikindirio uturaga yani ndotikindagiria wira-ini ndokindagiria nyumba ndokindagiria kanitha ndokindagiria kundu guothe nginya we rimwe ni uyuragia atiriri hwai-ini we munogu riu ni atia gwikaga umuthi no atuthomera muhari wa inya wauga atiriri maundu maya mothe maumanite no ria umaraya uingihite muno wa mumaraya uria mwega niguo ati marahingwo ni cimba na mbarathi gukinyana kuguo kwina mbara kundu guothe maheni ungituthomera muhari we mwe uigwa maundu maria mothe marambia ate he kaitura riria reitithagia thakame riri na haroi tondu riyuire maheni no tunyani ihurite maheni rikaihura utunyani no tahani ndutiragirio
nikuo kuraiguo mwanuko wa misharica niko kuraiguika mwanuko wa misharica ona mururumo wa maguru ma ngari magikinyana na gukayura barathi igucibisha ona ngari kurugaruga ona muhuga hugo wa andu magithie mahaicite barathi ngiroiga andu muhuga hugo yani mwagithitio thayo mwena neta riri neta kuria mwari na guku muthuri uragiria kana gakagathiko nona andu nginya ciana ihoga hugithitio itimenyaga irio kaneteo uyu ni baba wa Rose Dunge Rose nikiarauga ati marutite nginya taithi makarigo Rose Dunge Hello, sorry, no digo que apologize. Bugata Pastor Nganga. Digo apologize. Jugi atere, ngire medaga apologize ne network yora. Jugi atere hili. Biblia rauga atere, nona kwa Rose Dunge rauga atere. Sisi tumejaribu kile kitu kama tithe na kujitolea kanisani. Reke idemwire, neke turehuria kishurio muthi. Umuthi tutiko hujagia. Niko diagonize. Faruthi atuthomera kiugo kiega muno. Nginya mundu watheka araju nike thomenya atere. Number 1, maheni matitiragirio. Otunyani bara ishiba mehoga hugo adwaya matiremenya negwikora mekora mahoga hugio na guku marorithio na guku taruo ngira ko mwarire muthuri arauga muthuri mwana ni aramwireta na maithikiri majibu kiro mwana ni orikara maithikiri ndugia thuri ati mwana ke ucio ti mukuo tondu he hindi akunyumirira o maito maya agitwara mwithikiri mugucoka mugujira tene mukuo Rĩu tukimwira atiriri Kenyatta ni megute mwana megute mwiri tondu ona nguciria ndika no igwe tukiuga airitu ria mathite kuona mwiri ucio ria mwisho moire mathama na mangigetherwo mwiri ucio hari ori na tiga toguo mamumenyire no thio mamumenyire no thio yes mamumenyire no thio otherwise batira meka magicoka kuo makahota gukorwo makimwe identify wega riu na muthia omete no muthia itimokuo na etereire aigwe iguru rikiari tukimwira ati iguru rikiari after 10 years sina haraka Faruthi no ndia ko ati niki kiarire nyumba yitu tondu hawa tuthomera wega watwira atiriri kundu guku nikitha umenye family yo ninyendie ri kwina muhugo hugo maheni utunyani maundu matatiragirio shiba igukinyangana na barathi cia muhugo hugo igacoka igatwira atiriri ati mutumia maundu macio mothe urona ri matiumanite na maundu macio reciria matiumanite na maundu macio reru maumanite na mumara ucio mwega no yo Biblia ileta mumara wewe ule mwega na koja rauga ni mutana muno na ndio utumaga andu manywe na nikio ndio ugire atiriri rimo tugitwara na ndori haburi nitwagerie gucugurikira spiritual tondu wahota utwara mundu rihabu urehera ngiri 60 ugicoka ukimuruta ri ukoe ni ta hindi urahingurire tufuraite turia twa broke tene aranyuaga cuba igiri akiuma rihabu aranyua 14 tondu ageririe kumutwara ararutirwo wira mikihe yothe irahinguka ni anyuire mai maingi maraihora mwiri na ni ondera mundu wa Ngai mundu uyu magikoo na thina no matiramenya ati nyumba yaho ni nyendie twerwo akendia ndu kombo-ine na agathukia miturire ya bari nyingi kuguo the work of this woman ni guthukangia miturire ya andu na gutuma andu matuike ngombo no mie guku githingavu no wi ngombo Wani kama mutumia ule twari nake ndiye kama mutumia kana muire tu ndagakimuthukeria thoko ure mwaheire plot wendo athire marindi na ni andu mirengwire atiriri aremirwo ni gukugweta hau she was overwhelmed by the way nidakinya ndumiriri nidacereirwo anjiri atiriri onoko ndanagweta wega muno fio ni farothi wa nengerari na ni farothi wa haire platform ri uthiwira farothi ni ngenete but I was overwhelmed tondu ndiye ciegi ni ngona plot ringi na rikiro na nduma atwika ngombo guku Kenya magatwika ngombo bururi wa nanja ugatwika ngombo wendo-ini ugatwika ngombo kuria wandikitwo wira furuthi he mundu uhinguraga mukawa rucini ahingura mukawa rucini agakomba mundu wa nduka agakomba mundu wa mucere agakomba mundu wa iria agakomba mundu wa makara agakomba mundu wa mai agakomba mundu wa cukari agatinda akiruga muthenya mugima hwaini akaria mundu wake wa wira akaria mundu wa mukawa agatigo ariwe ngombo na ni kwandikana andikanite wandikitwo nginya ni ucio wandikite nyitogwa afutirwo ni mundu waku wa wira iwe wandori wira
Ndio alikuwa. Tondu ni wona na wira wa Ngai. We andike. Akagenya kamenya urafutwo ni mundu waku wa wira. Nani wakora ukora ministry ni atwika okombo. Gomathia Ngai ni gwatwika okombo. Tungata ni gwatwika okombo. Kuruta wira ni gwatwika okombo. Maundu mothe nginya kihiko ni gwatwika okombo. Nginya aciari ma watwika ngombo. Ciana ci ngombo, yani you are slave. Ndirauga kwa ndunge. But ungimarora thutha ici ri ni ta ngombo. Tondu matiui kule makarikiria ni gwandika ha. Na matiure magwika na ni mageretie maundu mothe. No hane ondenda kumwira atiriri, we are doing diagnosis. Nigetha tumenye atiriri, niki kiarire nyumba yitu. Tondu ino nyumba ya Nahum, kiria kira makora, wa mbere monire maheni, matiui niki kwina maheni, otunyani, bara, shiba, muhoga ugo. Yani guti mundu ragia na gikinderi. Yani urona nginya kairitu kanini. Urageria kwariria kairitu gaku ga cukuru. Gakorio ni kema miondigete nakio. Oko ni cirero ciha nene hakamaguta. Oko ni na goko ya kwamba breast kano kari gukahita jera ciothe uginyoka uga muhunja niki pasa Ngaruiya mwana ne ndutaire sacrifice mwana ne ndutaire tithe mwana ne dedicated mwana ne jekete ona mwana yo dio ria gweka mimi ni afadhali nikufe tule mwana wewe itura Ngai akomiririe mwana wewe itura US morio eyuragira last year mwari eyuraga this year na ni muire tu nginya ndariirie na enda kuyuraga last month but one na tukiaria na kijondo cio ni wathira na ngimutha iroke kanitha-ini tutionanire riu after that delusion yothe thutha mieri igana ona ri ni gwathira gikombora hoteli na kira ndo hoteli musiwe na wasiwasi ndi guko thiini ndira tuwira ndi arutanga tumbia komboria hoteli acokira mweri 28 ararutirwo mweri 10 mamu anyu aretirwo mwana esete mwashari ciana ciagire muga ugo urageri kwira mwana reke nguthomithie rikie college ukona na ri wa moko-ini makwa na certificate no amutumira mbeca ndari kihuruko tondu he mutumia witagwo the Queen of Heaven tuthomere Jeremia 7:18 tuone umutumia uyu no bibi areta mumarayo ria mwega no wira wake ni uriku ambagia kunyita tondu mothe tureka kindu gitagwo postmortem kana diagnosis amba kunyita Farothi to akinya ajirire atiriri atondere mesha kahora muthenjani arauga atiriri amwe mako mari agotorange mwiri amwe matina ciga cia mwiri ari angi mari ahure na ni mathiketwo karigo mahuri no karigo maunangi nginya magoro guko tuthomere Jeremia 7:18 tumenye atiriri tungihota gukurana atia tungihota kumenya atia nyumba itu thiini wa thina kana miturire itu thiini wa thina ciana ne kuna iro inango na mama ithe magakia mwaki ciana ne ngo irauna na wathuri magakia mwaki na wandu anja makamanda kimere niguo marugire Ngai ya mathara tumigate o iyo yitagwo muthamaki mundu wanja wa kure iguru andu ni mathime thomera hau kianda makinyerio hau wa mbere yatwa kunyita inyitaga cia ungienda kumenya your family is under siege ndikugata governor wa gwitu uraita wererenko ndio kore kwa Westgate or what is happening in Westgate akiwa Westgate is under siege akiwa what Westgate is under siege athondekirwo ni karangi wa jeshi akirwo etagwo under siege bona pesa sana nigitumenya your family is under siege kindu kia mbere kinyitagwo ciana ukona muyitu murageri kumuhita in a family kairitu gaku makagia mwana geka nini destiny yako kageria nginya karigwo mwana uyu ri nikita muheaga ndarona rucuru wake ndarona maumirira ati mundu uyu moyana nake ida agenda kana murimu but because he is under siege she is under siege or your son niyo maumirira mafagi dawa cia kurevia ungenda kumenya your family is under siege ya kwamba soma Jeremiah chapter 7 from verse 18 irauga ciana ni ngo irauna koguo mundu wa mbere ni kunyitwo ni mumarayo ri tuthomeire ni ciana ndamba kunyita mutumia na ndamba kunyita muthuri amba kunyita ciana tondu niyo ciana nicio backbone ya muciari niyo ciana nicio muoyo no kihoto kia muciari ucio koguo anyita ciana ni ekira muciari kironda anyita mwana ni ekira muciari ruo toria ni andu igana haha maregete guthima kanitha maremetwo ni gutungata mararigwo ria magwika ni undu wa ciana umere tu mweka ruhi kare kera go thabu yaku ya guoko wone ria makuga
tondu ngomoka nyita mumaraya uyu mwega na mumaraya uyu no operataga na andu metagwa na via maheni o mumaraya Biblia rauga na kitumi kia Biblia yamwita mumaraya uria mwega ya Githweri yuga atiriri ya kwamba ati huyu ni bibi wa mambo ya uchari ambaye auzae jamaa za watu. Kuo wira wake ni kwendia endagia family nendia family ambaga kwendia ciana. Kuo nigera urore family yaku enda sinjire urore haria thutha haria tugira atiriri maheni bara utani ndutiragirio na mwana wako amesharisha uangalie watoto wako yari ke kunyita ciana ukarwa ciana itirenda guthoma ciana itirenda guthi na mbere ciana ni ure ofa ithome ukona mwana ucio ikwira to nginya thome ukona mwana ni ngenda wa cia kurevia aingira joine aingira ikaro-ini cia thi wari worio gwika watigwo wina maithori watigwo wina kieha watigwo wina ruo watigwo utoi ukurora ku no guthi nako hendio ciana cianyitwo mugwatanagia ndai ukaigwa karanja Isaac morogwa hana atia ndaigwa na guko kwa Al-Shabaab ukoria nake brother yako uri ongi you find all the children their destiny imemalizwa. There is no future for that family. Shari kania na ciana mundu uri ange inyitaga ni muthuri na nikirona many people we have many single mothers twena widows na single mother tondu athuri aitu ni moragirwo ni njohi athuri aitu matwaraga njera ni mohirwo athuri aitu yani gutire ruciro matimenyaga rio kaneteo wena muthuri na wena ona atumia single mother makiari uria muturire wi mwega nginya ukerireria kabota ngere muhiko tondu muthuri uria wi nake ni thina muthuri uria wi nake ni ruo muthuri uria wi nake ni maithori thini wa muturire wako koguo yarikia kunyita ciana yamenya ni arrest that family itengera kuri muthuri tondu ni amenya yanyita muthuri mucio cio ndukarugama ringi yanyita muthuri rucio rwa mucio cio ni rwahuka na mutumia kirokia na ruo mutumia ni magiriria no rira mutumia agatua matu uguo niguo kiraga na kafaro dio girara twina single mothers na rikirara twina widows ni uraigwa muthuri wa ndigwa ora bibia ritamburite muthuri wa ndigwa tondu ngaguna gutire ona aria matigirwo ni atumia ao mainuka thaa mugwanja cia utuku no mutumia kamuiria atwite matua 1 2 3 he think twice mutumia na rikio ngoma imenyaga atiriri tondu ni we ingeba kuhutia mutumia atumia ni ahoi muno wauga ni matumite umenya kade maitho amarira ndangiurio ngiwa ni magurite migunda kana andu aria mendagia migunda othe ni maguraga migunda ningiurio ni amasupportete kanitha muno ni atumia ni avata kugo ngoma ni menyaga yanyita mutumia ri na intercessors yare twina uingio na haha ni ndauga atiriri atumia ni ona ngi magwire marimaine magetha uteithio magetha ngai ti kwenda ona makigwo moko-ini macio ona magithi kwakwo maguta mwiri ona magithi gwakirio kado ona magitio ngoko ona magitio migunda na plot ti kwenda mendaga uteithio athuri matienda kihonia kia muci watathia nywe cuba ithatu oke akometa mumo sorry wata muthuri athia nywe kugo ngomero ni ramenya atiriri engeba kuhutia ciana ni ahutia mutumia oria ni aigana me gafu na me America ona me kuma tirona gikeno maigwa report ya ciana cia ni baraigwa ciana ici tiri na rucio rwao mutumia akaiuria no rika mutumia ule ndakwirire wakore gitengera wa njuirire atiri waugire ngai tata ngehe mwana ndimuone njoke ngue o njige record ndagire mwana I remember no riuri oria thuri kono metikire kwaria ma faruthi tukurie utwire ma ndauga tiwe faruthi uri ongi ndorire athuri agwitu kanitha na atungatiri na ni njokagira ni ndimetaga maita maingi muno ngamera atungatiri muri wega tondu mutina honoka irari na mutina honoka mugiciaro murahonokire irari no tuthio uguo na guku sariga tuone kahi kana faruthi kana kairetu nginya kariga ni ogokaga gwite dadi kana baba tondu riri arumena guku njemena ciana nyingi no tarutie mwana makuaga kugo matire ruo rwa mwana na matikajigue
tondu komena ruo mangicokanĩrĩria iria ciothe maciarĩte na gũkũ ithaka mangicokanĩrĩria iria ciothe maciarĩte na gũkũ mutumia akuaga kaba akue na mwana wake aikare na ruo eyurage na nikionaga amwe makiuraga na makoraga ciana matikwenda gutigwo toria wagitengera tigo uyu uroragire thutha uria ungi wari muthaka wari na kairitu eitire agiita kana arikia guita kana ona nigakuona nake agicuri mecuri na Kitengera ndio kwa maundu maingi muno. You know, Kitengera it is a continent. It is not just a city. Benya yaka ni ndo wado kuingiha. No myeru guikaraga andu aya nene. Na still umenye kwena ageni ingi muno muno. Ageni ingi na nikio raigwa Kitengera ri niko kora kagwo kanitha ria nene yangi. Yeah. Ya kagwo kiria 5 star. Yeah, in Kitengera. Okay. Yeah. Ona ya East etikurogamia arugamirio. Na ni ambite amakagura mugunda munene muno wa East. Those people know the land. Ni moi kora mageni na mahota kwigwacia hani undu uga atiriri mari kia kunyita ciana mamenya ni matihia ngoro ya mutumia ni oi muthuri wake ni ombanite na ni omagiririe mutumia ni oi muthuri wake fiu beceria marendiria mugunda aramũreheire 200 arathi na 800 he giciro kia mukawa na nakuwa patient kuwo ngoma ni oi angirikiri no nginya ambe kire mutumia ironda ciothe ngoro nigetha a make decision tondu mutumia a make a decision because of pain hendo ruo rwakinya muthia hendo aririo ni ciana aririo ni muthuri hero bo wanyinagira tene hendo wekiraga urara utagwikira magoti maya ukanjira rucio cio eitire eto ni muthuri weke maraya amenya wendo wake wothe wari hake muthuri akiona kaba njugege thino tondu ngoro yakwa yothe he mundu uriku nani undu uga atiriri ngoro ya mutumia hau ni wenyitagirwo kuma ure makanyita mutumia marikia kunyita mutumia family ni yathira na manyita no nona ngome yendete ki migate nekenda ki njohi na nyama na nikiona andu magita njohi thi angiko mwana ita njohi mukanyita oguo mwaitira guka wanyu cucu wanyu mutiaiteire guka wanyu cucu wanyu mwaiteire mumana wewe mwega nigo biblia yuga endete njohi na tunyama na mitugo weke kugo family ya Nahumri ikimenya thina witu tikorogwo thina witu tikena thina ni bara ya kiro mutumia ucio ureto the queen of heaven watwira mundu anja uria muthaka wa kuri iguru na ni wandu ingi maremetwo ni gutauko na kugia na revelation kumenya atiriri this is where our issue is, this is where our problem is, this is where our issue is. Tukirikiriria tutware thini wa Isaia ire gututhomeire 51 kurutia mwari wemwe Isaia 51 yeah. Atiriri inyue murumagirira maundu ma uthingu athikiririai o inyue mucaragia Jehova tarongoria ikihumo kienyu o uria mwombirwo ta mwashuhitio rwaro-ini rwa ihiga ona mukenjwo muthimaine wamo tatuthomereria ingi Biblia yuga thikiriria inyue murongoragia Jehova mumathagia maundu ma uthingu tuiriai kihumo kianyu Isaia 51 nino nyende atiriri inyue murumagirira maundu ma uthingu tathikiririai o inyue murongoragia Jehova rorai rwaro rwa ihiga ruria mwarutirwo murore rwa ihiga ruria mwarutirwo ona kienjero kia mahiga kiria mwe ona kienjero kia ihiga faruthi ugiaka uroraga the quality of the quarry and the quality of the stone. Ha Ngai ndanera andu aria matari ahonoku aririra kanitha wake auga atiri thikiririe inyue murongoragia Jehova na mumathagia maundu ma uthingu twiriei kirira kianyu ihiga riria mwashoyetio thiini wario na kware riria mwenjetwo thiini wayo na ne ndenda turuke kwi family itagwo ya Daudi na family itagwo ya Ibrahim haria tuma haria mbere Daudi kiria kiatuma maherithe keri ni undu wa guka we itagwo Juda rarika Juda uria kire oire muka wa murio. And this lineage, it tortured the children of Israel. It tortured Daudi. I have seen a man after my own heart. So the foundation in determine a lot. For those who know Nyumba ino tuleti ya gorofa studio na yaku.
tungiuga tutirenda ikare uguo tuthie haria etagwo Suja Mountain etagwo ate moro no etagwo ate Suja Mall tumunye Suja Mall yo na supermarket icio ci thiini tuka tukwira barothi witu twire nyumba witu ni tukwendete muno mana ni turakoiguira tha ni mathina mari ogereire ni maruo mari ogereire ni turona andu aria mara guikara matira irio njega tuka tumeigirira iguru Suja Mall ni ke nyumba eno gwika no komomoka ni komomoka na nikirona kuri andu turageria kurehera ihiko tugerie kumaigirira ihiko ikarema tukageria kumarehera maundu makarema thiini wa miture yao tondu he kindu matarahota ku understand na he kindu matara address Ngai akira ciana cia Israeli si address the quarry at the stone that we are whelmed, so it determine ona muciari wa kiroho he determine a lot ti aciari othe wita aciari a kiroho yeah ndugathiuke tia gutuika tia kuoya andu othe tene aciari a kiroho tondu menye we igira igongona-ini kiu ukarikiriria tia kuga ni ndia maka uria kaga bata ni andathimaga finally you drink that spirit warikia kunywa that spirit ria mwisho twagwetha baruthi tukuona we gitengera yakoria wiki urajia twe kweva ya kweva ngora kweva nginya we uragia atiriri ni itakira mitugo eno ni itakenda ona ragicogthagwo ni itangiekendia nginya mundu rume hakwe nani itangendire nginya njohi hakwe nani ruke uragia what is it is the foundation na niho ngwiraga nginya kanitha nginya kigongona nginya mutungatiri tweria kirira tweria muthingi ucio tweria mundu ucio niu utathiete kuigirira your life and your destiny there ya mwisho ngerekiriria thiini wa ibuku ria Ezekiel chapter 16 from verse Ezekiel 16 from verse 1 na ndio ndakwira ti andu othe witaga ciaria kiro ti andu othe no nginya utwirie mundu to biblia gwatwiria ikihumo kenyu nigetha umenye haria uguthii Ezekiel chapter 16 oh ni Jeremiah kile kiarite Jeremiah it is a spirit of rejection na ndio kuona spirit ino ya rejection yanyitire Jeremiah in the book of Jeremiah not Ezekiel chapter 16 from verse 1 2 3 4 ninge ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiriri muru wa mundu menyithia Jerusalem maundu mario maria manekwo kuo mathahu urire atiriri mwathani Jehova erite Jerusalem wo kihumo giaku ni bururi wa Kanani na nikuo waciarirwo Muamori niwe wari thoguo onake Muhiti niwe wari nyukwa naho ha uhoro waku wa gucierwo ri muthenya uria waciarirwo ndwatinirio rurira ona kana ugithambirio mai-ini utherio nduigana kuhakwo cumbi ona kana ugithaywo na nguo cia wana gutire ritho na rimwe ria kuiguiriire tha ati rigucaire niguo wikwo ndu ona umwe wa maundu macio no riri niguikanio waikaneirio na kuunja weru-ini ni undu wa uria githithi giaku kiahohirwo muthenya oro ucio waciarirwo na hindi iria ndahitukiire hariwe ngikuona we mwari wake wetaratu tatocokera mwari wa inya na hawo horo wa kuwa gucerwo ri muthenya uria waciarirwo ndwatinirio rurira ona kana ugithambirio mai-ini utherio nduigana kuhakwo cumbi ona kana ugithayo na nguo cia wana gutire ritho na rimwe ria kuiguiriire tha atiri gucaire niguo wikwo ndu ona umwe wa maundu macio no riri ni guikanio waikanirio na kuunja weru-ini ni undu wa uria githithi giaku kiahohirwo muthenya oro ucio waciarirwo ndenda turore horo wa Ezekiel tuthomere muhari wa ithatu ya githungu nigetha tuteithie andu aya Ngai nigetha Ngai atuteithie tondu andu ingi mareyuria ciuria magana ciuria ngiri nona andu othe aria marauga marutite taithi makaruta ki amwe me gaf no ni ngwenda tuhote kugia na kindu gitagwo understanding that we may understand what is eating the other and what we supposed to do. Ezekiel chapter 16 from verse 3 there and 4 tugathomea othe ya githogo turedo hau
Ezekiel 16 verse 4. 3 and 4. And say, thus says the Lord, the Lord God unto Jerusalem, thy Keriana King James English tutangara yo kadhao na dha na the na kutora na giro kedome Ezekiel 16 tigo 16 verse 3 nego and say, thus said the Lord God unto Jerusalem, thy birth and thy nativity is of the land of Canaan. Thy father was an Amorite, and thy mother and ya producer tutakufukuza hapa. Adira pero parodi, ya producer. Kiradome ya Gidweli. Kiradome ya Gidweli. Useme Bwana Mungu, tuhodamira mahali idatu. Ni tuhanyuki. Haya. Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kutoka katika nchi ya Mkanani, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile iliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Hukutiwa chumvi hata kidogo wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Hiyo ndio nataka. Nafsi yako ilichukiwa katika ile siku uliyozaliwa. Katika ile siku ulizaliwa. Ni kuri andu mena rejection na nikyo Biblia yuga atiriri. Ona angiko we Mukanani, kumbuka asili yako, baba yako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa Mhivi. Na wakati ulipozaliwa haukukatwa kitovu, haukutiwa chumvi. Baadaye inasema ya kwamba eleka yuga atiriri, nafsi yako ilichukiwa wakati ulipozaliwa. Rejection ndio kaa kwe nyama, farodhi. Rejection ndio kaa kwe makai. Rejection ndio kaa kwe indo iria uraruta. Iyo kaa thini wa nafsi. Tondu mundu ombetwo na indo ithatu, body, spirit and soul. So rejection ndio kaa thini wa soul. Na yarekererio thini wa soul uregagwo ni kindu o giothe. Na nigetha tuteithie mundu wa Ngai. Hani ndenda gukwira niki kereire nyumba yitu. Ndiamwire mutikarute magongona. Ndiamwire mutigeke maundu macio mangi mothe. No ni wega kumenya the root. Tondu no urute okay faruthi ya undu mwe guteithia andu no urute kigongona gitari gikinyaniru na twathamire nawe hindi ngi thiini wa ibuku ria Hagai ukorwo wa cokora hasira cia Ngai kugo tukuga ni urute a sacrifice na sacrifice that you are giving is not enough sacrifice. Ngai ugire ati thiini wa ibuku ria Malaki na ni watu thomeire imwe kurucia mwaru wa ithathatu augire ati toina maina mariradi angikinya ha kurutwa maina ndenda kugweta ndenda kuingira hau deep tondu no mnya aruta mabiashara manene nima komutema ndiaririkana no anyita we tuthomere Malaki imwe kurucia mwaru wa ithathatu nigetha tuteithie andu twathomire na ariho Malaki imwe kurucia mwaru wa ithathatu no na itonga ona taru we kiugo giki no ibaru kiu nikirariganira no kira kiuga atiriri no igwa itonga alafu riu ni ndikatoite ena itonga alafu riu ni imagine ukorwo na diru ya milioni 10 wirwo ni Ngai urute gicunjĩ 10 kia milioni 1 no mwihokeku twambĩrĩria hau reke ni tutanathoma kiugo Kenya no mwihokeku Kenya thio no mwihokeku thio tari muthi ungihota na milioni igana nyamu iciekagwo ri werwo hena milioni 10 milioni 10 unengera ne kanitha ucoke rute thangi uko iko kai Ngai ari wa hathara Ngai ari akora ungithoma haki go atuthomeire twiriri na uko SD garden tutanabia studio na kiugo kino ari no rito muingi muno oko no ucokagire kihunjio kiu ukiuga atiriri andu ni ingi magia mwihitwa ati Ngai ungikadathima ni Ngai ni ngagucokeria ngatho na giki nikio kirite andu ingi nginya aria ngafu ati Ngai wanjirire tondu Biblia no gututhomera uigwa Biblia iga teneka ruma wira wa moko manyu no hindi ogwo kari taruri for example ni unginengera milioni ne gwara tawanengera kindu we gukunengera milioni ri mabataro mataru andu agukua wira ri uri ha makiria 500,000 gukunengera milioni 1 ri
Noko ne akendegi nari handu awira ndio nyite uguo ndiona kama ina mariradi milioni 1 nena project yarenda kugurira andu a diaspora ya milioni 70 wamunengera milioni 1 gukura wamunengera 10 ona netore mundu ane wagakomia kirugagia iguru because of the project that you have uhuru dio munengera milioni no ni turonire mbeca uhuru ri hega clip utonete mujia kaunde ndia akona ndenda gukunya kindu umutari mwanda sandi kire ndauga he kindu mutaranyitwo ndenda hota gutariria uhuru tha ici ri araka northern bypass irenda mbeca cigana ndiguire bilioni 500 kugo mundu ucio amunengera bilioni 1 he kindu amunengera there is nothing you have given to that 1%. That is 1%. Kyo niko ndenda munyite ndiuga uhoro wa maina kana we kana ki ndamuhengere karo tondu inyu mwe hakuhi ndenda kumuonia atiriri thie tha ici unengere Trump mundu me Uganda ndi ari Uganda unengere ni mundu wa Uganda akunengere milioni 10 akwire I bless you uguko kiwa we millionaire ugikira bondo oguo ri you no no ga millionaire ukire bondo tukuma Uganda uingire Kenya we Kenya Uganda we millionaire ukire busi oguo you are not a millionaire ndathire kuhujia Tanzania muthenya ungi hiyo kanisa ikanibariki sana ya Tanzania maana negeraga milioni laki gapi laki 500 ngiri 500 ndakinya Kenya ngikode na ngiri 33 ona itiriga na fea kunginyi nairo muthurio mwathekereire kuma kundu ndiari kuhujia kuria Bosnia akijia urahaica ngari kuma Bosnia handu wa ndege ndiamwira ndege ri ne ngiri 30 na ngwiciria mbeca iria ndena cia itiraigana riu ngwenda gukunia atiriri nigetha uge gutie mundu mwihokeku ri hakuna nakio Biblia watuthomeire thiini wa kugurithia kiuga atiriri matuko maya tiga manyihanyihirio ri gutiri ugeka atia tungegeria na wihokeku twikaga ciiko ciatha nigetha Ngai aube ne ogwiri horo wa repentance twikaga ciiko ciatha na kuhera nigetha tha cia Ngai tukinyirire tondu mihitwa iria tuninite tondu niriona mathaa matiratwitikiria tondu ngenda atuke twarie horo wa mihitwa itandatu iria riaga andu muno na ningwenda ututhomere kiugo kiu nigetha andu meyuria atiriri niki kirite nyumba citu niki kirite nyumba yitu ni tondu ndiona producer ni abiko njira no umuthi na tuigire free ututhomere thiini wa riki ututhomera giki ri ututhomere thi wa Zakaria 5 kurutia mweri wa 1 Malakai 1 kurutia mweri wa 6 Malakai 1 mweri wa 6 mweri wa 6 ninge Jehova munene waita ekumwira o inyua thinjiri Ngai mumenagiriria ritwa riakwa atiriri githe mwanake tigutea atiaga ithe ona yo ndungata igatia mumiathi no riri ona ndakorwo ndi muciarire gitio giakwa gikiriha ninge ndagikorwo ndi mwathanire gwetigirwo gwakwa gukiri kuriku no inyue muragia atiriri tumenereirie ritwa riaku atia githe mutindutagira irio iri thahu kigongona-ini giakwa na mugacoka kunjuria atiriri tukugwatetie thahu naki githe tigutwa mutuite ati metha ya Jehova ni nyarariku tondu riria mundungatagira mundutagira nyamu tondu riria mundutagira nyamu ndumumu itweke cihaki mugaga hatire uru ona riria mukundutira nyamu iria ithua ona iria ndwaru mugaga hatire uru mungirutira farodhi wanyu mahakita macio ri riu nendo awira wa farodhi marodio mangirutira farodhi mahakita macio ri amukenera hihi imagine no igore ngi arauga mungimurutira sadaka icio mundutagira ri auga twarira igavana wanyu twarira farodhi wanyu mungitwarira farodhi wanyu sadaka icio ri acietekira ri aro accept at me no ndia kwira atiriri andu ni magirire kumenya niki kiriaga nyumba yao tuthomera Zakaria na ino no gututhomera Zakaria 5 Zakaria 5 kurutia mwari wa 1 nigende ngogeruse na Ngai akuigwire tha tiga gukinya muico ni ndathoma message cia kunyingi muno but God will have mercy upon you nigende ragicoka ndiratira maitho ringi ndiracuthiriria ndirona gikunjo kia ifuku gikwifira riera-ini na kiranjuria atiriri niki urona na ni ndiramucokeria atiriri ni gikunjo kia ifuku ndirona gikwifira riera-ini na kio kiraihite mikono 20 na gikarama mikono 10 na kiranjira atiriri riri nirio riandikitwo
kirumi kiria gigutamburuka kigwate bururi wothe tondu mundu wothe uria uiyaga ni ekwamuranio na andu aria angi ni undu wakio onake mundu wothe uria wihitaga na maheni amurwo ni undu wakio ningi Jehova munene wa ita ekuga atiriri nigugituma gitamburuke muno oginya gitonye nyumba ya muici ona nyumba ya mundu uria wihitaga na maheni akigwetaga ritwa riakwa na giikare ku nyumba yake thiini oginya kimenine othe hamwe na miti yayo ona maiga yayo. So niki kiari nyumba yo oici na maheni yeah othe wihitaga ni mundu othe wihitaga na maheni mundu othe ucaga fosiri na gekate nginya muici ina muici uria oiyaga indo cia nyumba ya Ngai runo ni wega kurora mundu wa Ngai niki kiarire nyumba yitu tondu nyumba ya Zakaria ni kwihita mehetire na maheni na undu wa keri makiya indo cia Ngai runo ni wega kwirora ona ukirutaga sacrifice na magongona na ki urore njira iyo tondu akimenya laini yo faruthi atwira wega muno na nikio Biblia yauga indo icio muraruta mutwarire faruthi na igwa noguo yature no watuthomera indo icio tutwarire faruthi acietekera Ngai witu ni agucietekera na eno Zakaria atwira atiriri kiria kiraria nyumba ya nyuri you swear falsely and you number 2 with thief okiyaga indo runo wega kurora ati niko ngoma angeya maiyo na rio ndia mwira andu a Ngai ni wega nigetha tutige kugia noritu tutige guthiaga fasting from this prayer center to another prayer center faruthi he muthuri wateithirio ni Mr. Maina baba wari murwaru muno maguru na agikora Mr. Maina wa marira ndi handu na kuria maridi ena kiha ndika maridi kan ene maridi akimwira niki wina kiha akimwira stress ira ndina yori it is because of my dad. He is very sick arthritis. Mr. Maina hatiro ndo mwene amwirire nyita na beno hura na beno akora ndagitari mundu cia chokire kwira Mr. Maina kaundu kau kari akoria ndagitari mwitaga ore mwita ni ritwa rirariganira etau akora etau thina ugikinya mwi so no korwo urutaga gicunje guku ukaruta sacrifice guku ugathi prayer center guku ugathi njirwo guku ukahurwo na tatha guku ukakwa maguta guku riu nginya indo icio ciothe ona we ongiria githeri no mboco na mukurugucu na noe na njahitari hiu na baziri na nzo ciothe cikareri ni ukamenya nikigia guthukira you never understand nikigia guthukira ni joy okay kwaria nyenda ndienda kuhunjiria mundu uria agerie nyenda kuria mundu uteithio nigetha agie no uteithio atiriri ati ni agateithia generation yao ni agateithia nyumba yao ni agateithia kwao na ni agatuma kwao kugia theri wari mucie kwa Pastor Ngaruiya okay he urugano ha ukioya ngari yaku ugikira maguta nginya Nyandaro ugikora urugano nginya rungi Pastor Ngaruiya nda gukwira ogera gukinyira agakwera koneno agageria gukinyira ogikora nginya kwe mundu wari amago magui motu frame ya murango erio yaumire ciura cigana 70 frame ya dirisha ciura 46 that is the family I came from until when God aliniambia the problem in this family you have the solution of this family mamia turaga emurwaru mamia turaga umaga igunyu awe turaga umaga mahira nginya mukonyo na rutha ici mami witu no thigenge atangire tha ici no ririkane muthee witu tugitungana na waru thio murore tha ici aroga ari athuri ndikare tondu batwarira gukubaine magekati you see what you need to understand Nikii tondu ithuĩ twatura ndirikana mami witu atwetire mucemanio mami witu arikia gutweta mucemanio agitwira ciana ciakwa ni muona thina uria wiku ndeto cia mucio itikana rutwo haha ki rekei tutwirie twaturaga mahoya kwehinga mami akaruta mburi baba akaruta ni ngaruta mburi ciakwa tukaruta nguku tugeka maundu mothe mami agitwira thiri cia mucio mutikanere andu maundu maria mageragira tiga anti uria wakuire na guku murungaru na andu aigana ona hau muci they knew what we are passing through but nginya andu itura hawakujua tano mago baba no ni mari makiuga baba ni aremirwo nginya gwaka nyumba igana na ruta wira wa thirika no matiramenya ari na nyumba ihiga ake memomora gicoka ya ndoro
Ndio gani ona undu ucio matiraririkana ari na nyumba ya njega akimemomora agiuka gikara nyumba hana ta ikomeirwo ni ng'ombe ng'ong'o we ndo amikorire. But now tukiriwa atiriri tugwika atia Ngai akinjira you have the solution of this family. Na niguo ndoire my brother ngioya my sister ngioya family itu ngimera tuthii muci and we know what we supposed to do. Farothi nigetha uteithie tondu ora tutigiritie ndagika ithatu ri tutangithomera andu aya ni kire giateithiria Danieli na ni ututhomeire ni twikirire rwimbo tukiambia Danieli kenda tuone ni ki giateithirie Danieli na Nehemia thutha wa kugera moritu thutha wa kugera ruo thutha wa kugera kombo thutha wa kugera kiha thutha wa kugera maithori. Farothi kwenda mutumia rokire gucokia ngatho gwitu kanitha-ini wa kuma kuria Marindi gwitu kanitha-ini ati Marindi mweke toni lam because of what God amefanya mambo makubwa. Uria nginya Farothi TV he mutumia arutire testimony ndio kama mwari niguo studio yako yari kanitha-ini gwitu mutumia arutire testimony tuthomere Danieli kenda nigetha turiki cigana kurutia mwari wemwe na riri mwaka wa mbere uria Dario muru wa Ahasueruzu wa ruciaro ruu rwa Media akorirwo thamakite o we ucio watuitwo muthamaki wa Kalidei o mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro wa Jeremia uria munabii uhoro waguo wa uria miaka igana wa uria miaka eigana iria Jerusalem rigaikara ririria nange na miaka 70 na niĩ ngicoka ngihugura ngihugura na kuri mwathani Ngai ngimuhoya ndihingite kuria irio na ngehumba tama wa ikonia na ngefuyaga muhumutwe o ngimuthaithaga ngigikaira Jehova Ngai wakwa ngimumburagira mehia maitu ngiuga uu mwathani we Ngai uria munene na mwitigire muno o we uhingagia kirikaniro giaku no gatuga aria mutiyaine nao waria maiguaga mwathani mathani maku tukinyeria hau Biblia yuga I Daniel understood what was written in the scripture ati guikara miaka yo kombo yari miaka 70 Biblia yuga agiririra ngikihumba makonia ngiheraga ndikana iguru rubuni rutwambiria naruo nigo twambiria haya basi ya mbere kwambagio guo rugo ne omenya kana Ngai umwe mucemanio-ini Danieli aigira akirira muno akimenya matuko macio na akimenya kumenya muno tiko gwika atie konge guteithia Danieli akirira agikaira Ngai nake Ngai akimaigua amacokeria mahoya ri mwari chapter 10 rauga atiriri nake mahoya macokio ma Danieli makihingiririo thiko 21 muraika ucio kire erire Danieli wacokeirio mahoya muthenya uria wahoire no mahoya maku makihingiririo kiri ni muthamaki wa Persia bigire Mikaeli makirua he time njoke Ngaruiya nao thino ibuku ria Nehemia kirwo itura riao rikirite ihoru akirira na akihera thino wa muturani wake mundu wa Ngai menya Nikii giki kiarire nyumba itu nigetha tugie na umithio tutige kugira maundu-ini maritu ni turutire maundu maingi matari na njira ni tuikire maundu maingi matari na Ngai but the time has come brethren that we may go back to the close Lord na kiria kingi guteithia no kumenya na kumenyana na roho mutheru nawe ungihota guguteithia kugukirwo gutaukirwo na kumenya ni ati ungika mami witu mojiari hindio mathina maingihire nie ngionja ndia ciaritwo ndi mwonju tukigia maundu maritu mami akiuma igunyu mukonyo ndamahira my brother no ocio baba no ocio no igwire arengire nda na kahiu aruta kirukera shoulder after that mami agitwira ndeto cia mucio tico mukire na ndeto citu nginya riria Ngai agoka na ni ukaigwa twehingire thiku 7 thini wa family itu na riu thaici ati not to God my brother is a pastor I'm a pastor thaici the studio thaici no ndatigeire njata tadu that's Wednesday the day goko ngimwoya ngimutwara njata tadu Ngai ni Ngai ucenjagia maundu kurana Nikii nyumba itu yakire nigetha tugie na kihonia kire kiguteithia
ni utaukwa roho mutheru. Biblia yuga twathomerwo ni baruthi Danieli 9 ndiye Danieli ngiguokirwo na ngitaukwo matuko ma guikara ukombo-ini ni miaka 70 na riu twi miaka 430. Imagine Jeremia akiuga it is a 70 years na Danieli agiuka kuingia mabuku-ini akiona macereirwo 430 years me ukombo-ini na matiageria gukorwo mari ukombo-ini. Ni kuri andu mwahotanire bara but you are still in bondage na kumuraga ngoro. Ndamwira there is the opportunity for you to start once again. There is a way you can start once again. Urafatara roho mutheru wa Ngai, urafatara hinya wa mutharaba, urafatara kiugo kia Ngai gicenjie muturire waku. Ndurafatara mundu kana kindu kana mundu. Baruthi ngitiria ndinauga andu matikarute sacrifice, no ni wega kumenya he kundu kumwe gwa sacrifice na gwi kumwe gwa kuhera. Gwi kumwe gwa gutaru Daniel ti sacrifice yarutire ne kuhera herire mbere ya Ngai. No anyita ni kuhera herire mbere ya Ngai na ona wahera no agerie kuruta igongona mbere ya Ngai. But menya ni thina we here today we were doing diagnosis that we been able to help our family, our relative, our nephew, we have the solution. Ni ndari kionje no ni ndatwikire aja ya muciĩ witũ, nini ndatwikire umithio nginya kuria social mete, nginya kuria tuciarirwo kuu nikuo twathigeire na kihonio na aja ya miturire itu. Ithuĩ ni ithuĩ aya tugwatanagia ndai na mami ati mami agitwira gutiri kindu atangiria no thigi ngi atangiria niguo mami atwiraga uria watura gutiri kindu angiria mahira maturaga maumaga kanua na mukonyo. But right now baba itu aruta wira gwa thirikari more than 16 years gutiri kindu tuonire no kumatiga wira twemenya thaici baba ni ukiraga ni ahura mbembe ni endia waru taru ni gucia rimite ika 10 cia waru peke yake na ne ingikwira mundu wa Ngai tiga gukua ngoro menya niki kiarire nyumba yanyu wite mucemanio na kire kingi guteithia. It is only the Holy Spirit of the living God na ni tondu roho mutheru ni egukagira kuri andu ake. Daniel chapter 9, I Daniel understood what was written in the book of Chronicles. The desolation of the children of Israel to be in captive is 70 years. No menya mari miaka 430. Mundu wa Ngai ndaguthaitha ona kungikorwo ni maundu mekirwo, ni waganu wekirwo, ni magongona marutirwo, ni mahinya mekirwo, ni sacrifices ciarutirwo, ni magongona maragia, ni ngoma na ngomi na mashaitani. Biblia yuga I Daniel understood the scripture. Na ndio Jeremia ni akwitara kariganira na Maria ukombo-ini akiuga it is my time, it is my season. My sister, my brother, it is your time and it is your season. Kwa therero ni utheri. Joshua kiuga kumalimu in my time, in my season there will be no more account. Kuma muthi I don't care about the past. I'll focus about our future of this family, and you have the solution and the answer of your family, and your life will never be the same again. Darikia kiunje kia muthi maisha tomaya toe. Hallelujah. Gaturume ka uthingu muthamaki wa riri yo tanogaga ni gwitwo utanogaga ni gukairwo utanogaga ni kurumbuio uiguagira ngiri na ngiritha ukauga na riria mehia mao matunehete ta miria gakarako ni ukamerohia ta guoya wa ng'ondu ona riria matunehete ta thakame ni ukamerohia. Jehova otaira mwega turume ka uthingu kiugo giaku gikaria ukai tucire na nikio mwathani tugukitwe muthi nigetha twaranirie nawe nigetha utoe utauku no menyo uria waheire Danieli na riria waheire Danieli akimenya miaka ya thina miaka ya ruo kiria kimareheire thina na kiria gatumire magie na ruo ruothe akiruga makanya-ini na riu nitwaruga makanya-ini hamwe na andu aya itu Ngai nitwaruga makanya-ini hamwe na ciana ici ciaku nitwaruga makanya-ini hamwe ya karaba ganda ribabozi nitwaruga maithenya-ini. Thiini wa Ezekieli 22 kurutia mwari wa 30 unasema ulitafuta mmoja mwaminifu wa kusimama katika pengo uokoe mji na taifa. Riu ti mji na taifa ni ithuĩ Ngai ciana ciaku mwathani tuhe gutaũkwo ta Danieli. Danieli agĩtaũkwo mahinda na matuko. Jehova Ngai waria mari muoyo ndaguthaitha andu aya marute ukombo-ini mohore
angĩ marauga nĩ marutĩte sacrifice, angĩ makauga nĩ marutĩte tithe, angĩ makauga nĩ marutĩte mĩcara yao ya mbere, angĩ makauga nĩ mekire maũndũ mothe. Tũhe ũguũrĩkĩrio wa kiugo gĩaku nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo Mwathani, nĩ tondũ riri waku nĩ ũtwehereire, wega waku ũkehera igũrũ ritũ ta ũrĩa weherie hĩndĩ ya Ezekieli. Mwathani, hĩndĩ ĩyo Ngai kĩgongona gĩaku gĩathahire na gĩkĩgĩa na ruo. Nĩ ndagũthaitha Jehova, rũgamia andũ aku Mwathani no mahande, manyamarũre Ngai, nyamarũra mĩtũrĩre yao, nyamarũra meciria mao. Aya me ngabu Jehova, aya marabanga kũinũka mweri 27, aya matũrĩte ngabu na matirĩ mona kĩndũ, aya matũrĩte kũu na matirĩ na umithio, aya no ciana ciao irathoma no matirĩ na kĩndũ macĩvĩte. Ngai, we Ngai nĩwe ũhoranaga, we Ngai nĩwe ũnyamarũranaga, we nĩwe Ngai ũgiranagia maithori, we nĩwe Ngai ũnyamarũraga ngoro cia andũ. Nĩ ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ tũteithie, Ngai witũ tuohore, Ngai witũ tũhe ũtaũku. Give us the spirit of discernment. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria kwa barũthi matukũ maingĩ, nginya Mwathani tũkaheana ngerekano na mwendia ũmwe wa investors wetagwo Maina, tũkauga we nĩagĩire ũtaũku wa gũkũiga mbere. Ona ithuĩ Jehova tũkĩaria kiugo gĩkĩ, ona ithuĩ Jehova naya tũrarĩria ndakũhoya mahe ũtaũku na ũmenyo nĩgetha mamenye ũrĩa magwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũnyamarũra, Ngai witũ aromuohora, Ngai witũ aromũruta ũkombo-inĩ, Ngai witũ aromũhe ũtaũku na ũmenyo wa kũmenya kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka. Na makĩria macio mothe, Roho Mũtheru wa Ngai agĩe na kanya gake igũrũ rĩaku. Roho Mũtheru wa Ngai athamake kuma ũmũthĩ. Ndakũhoera Roho wa Mwathani oke igũrũ rĩaku. Jesũ werũ-inĩ akĩgerio nĩ ngoma, Roho Mũtheru agĩũkia igũrũ rĩake. Na Biblia yuga ona rĩrĩa abatithagio, ona rĩrĩa ngoma amũgeragia, nĩ Jesũ amwĩrire ciugo ici, erire mũcukani ciugo iria ateithirio nĩ Roho Mũtheru. Mwathani, nĩ twarika Roho waku Mũtheru Jehova atũteithie gũtaũkwo na kũmenya, na nĩgetha Mwathani tume mĩnyamararo-inĩ. Nĩwe wokire igũrũ rĩa Danieli agĩkũrana mahinda na matukũ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ na Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen and amen. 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 Wow, that's good. Amen. Andũ mamenye maica to maya. The usual. Ũrĩa mũndũ amenyete gwĩka maũndũ rĩ. Ũrĩa ũmenyerete gwĩka maũndũ, cenjia mũndũ wa Ngai. Nĩ kũrabatara ũigue Ngai. Tũnyite wega, ũigue ti ũiguĩrwo. Ti ũiguĩrwo. Ũkũiguĩrwo kĩndũ tofauti. Ma ũkũiguĩrwo kĩũndũ gĩtarĩ kĩa ũngai. Gĩa gũgũtũria na maithori. Ũiguĩrwo nginya ũkue. Ũiguĩrwo ũkue. Naigua wĩhinge ũkue. Okay, nĩ ũcio ũrakũiguĩra we arenda we sawa nĩ ararĩa. Ta rĩu ngĩrora nyamũ ya hwaĩ-rĩ, nĩ kũronio kũrĩa we athiaga akarugĩrwo. Nĩthiĩ kũrora kana andũ no marehinge no we nĩ ararugĩrwo. We nĩ ararugĩrwo. Hĩndĩ araingĩririo njera-rĩ, araugire nĩ maraimwo irio mena mũtumia wake, na nĩ arenda areherwo mũtumia wake hakuhĩ o famĩlĩ thiĩ na mbere. No anyita. Bũrũthi ya nĩ ũndĩera mũndũ wa Ngai, iguĩrwo nĩ Ngai. Ndũkanakiri ũguĩrwo nĩ Pastor Ngaruiya, roho anjĩra ũrehe ngiri 33. Ĩra Pastor Ngaruiya reke ndĩiguĩre. Anyway. Haya, wakamwĩria tũikĩirie, ngwĩci nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta offering. Wĩ mwĩtĩkĩrĩru kũruta offering thaa ici. Na tini ndũmagĩrwo nĩ mũtungatĩri, niĩ ndigongona ndutaga. Koguo 0710 180 200 nĩyo namba ya Pastor Ngaruiya. 0710 180 200 0710 180 200. Anthony Ngaruiya, iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku thaa ici. Maybe producer tũgĩikĩria no wĩkĩre rwĩmbo rũo tũkwambĩtie naruo. Tũtana tũgĩthiĩ break. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ya gũtũma offering ni 0710 180 200 ya Pastor Ngaruiya. Nĩ advisable after igongona o rĩothe rĩkarutwo offering nĩgetha rĩtuĩke ikinyanĩru. Ngena mahinda mega. God bless you. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũhũthĩmĩti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu,
ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na ĩrĩa ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Raka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.